Oya, ngatho cia mwanya thengiũ mũno makĩria kũnyitwo nĩ oro rĩngĩ. Mheshimiwa gũkũ nĩ mũkinyu nĩ ndagĩka ĩmwe tu na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩnyitanĩra nake na nĩ tũgũkorwo tũkĩaria maũndũ matiganĩte megemainie na nditimũrano ikoretwo igĩthiĩ na mbere cia kĩũteti o ũndũ ũmwe na ngucanio nyingĩ iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere. Thaimo nĩ ũngĩnjĩtĩkĩria no ũhutie karũgano rũgano nguĩte no nyende tũhutie thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily thĩinĩ wa karatathi ka namba 6. People Daily karatathi ka namba 6 na ngĩcokia ngatho tondũ inyuĩ mwĩ mĩtambo-inĩ ngwĩraga thabarĩ ĩno ndiendaga mũndũ ũmwe ya mũndũ ũmwe thiagĩrwo gũtuka by the way, na ndĩrona mũrĩ aingĩ mũno makĩria kũrĩa mĩtambo-inĩ mũrathiĩ na mbere na gũkĩnyitanĩra na niĩ na ngĩkwĩraga ũndũ ũcio ndikĩwaga na ũhũthũ nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ kũndũ nĩ kũingĩ mũno makĩria ũngĩrokire no woiga ũgũikarania hamwe nani. Kamau wa Soko Huru, ngatho cia mwanya mũndũ ũgwĩtwo Sara Kĩmũhu ũranjĩra wĩ mĩtambo-inĩ mũno makĩria Elijah Gĩthua wĩ kũrĩa Pundamilia na Wambui wa Kahũgũ-inĩ. Good morning Wambui wa Kahũgũ-inĩ, we nowe ũmwe. Ĩ, thengio mũno makĩria Shiko Beth Magi wa Gĩthumo na Jane wa John wa Kĩrĩainĩ, Dr. Hamza wa Kienyeji wa wa keyboard, Naomi Mwangi, wengi sana wa Jane Maina, Kezia Gitau, Mire Hector, wengi sana. Nĩ tũthiĩ thĩinĩ wa karatathi ka namba 6 na gaka kararia ũhoro wĩgiĩ nditimũrano na gũtukanĩrwo kũrĩa kũrĩ thĩinĩ wa kĩama gĩa ODM nĩ tondũ kũragĩtuĩka rĩu Raila ahana ta mũndũ wĩ harĩa mũcemanio-inĩ ma barabara ndaramenyeka egũthiĩ nakũ. Nĩ akoretwo akĩnyita mbaru mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere nĩ mwandĩki mũnene kĩama-inĩ kĩu ũgwĩtwo Edwin Sifuna, nĩ tondũ Sifuna nĩ akoretwo agĩkĩrĩra nganja ngirimiti ĩrĩa mekanĩrĩire na thirikari ĩno ya BBG, Broad Based Government, na andũ aingĩ makoretwo makĩmuna thimo na makĩmũkĩrĩra mũno makĩria igũrũ rĩgiĩ mĩario ĩrĩa akoretwo agĩthiĩ na mbere na gũkĩaria, na nĩ arĩaga gũkorwo magĩkiuga atĩ nĩ marabatara gũkorwo na gĩikaro na nĩgetha makorwo makĩnyabara na kũmũrĩka werũ ngirimiti ĩrĩa makorirwo magĩkanĩrĩra na kĩama kĩa Kenya Kwanza gĩtagwo atĩa, kĩama kĩa UDA kana thirikari ya Kenya Kwanza, na nĩ akoretwo agĩtetia mũno makĩria Sifuna rĩu akoretwo agĩtetia ngirimiti ĩno, amwe makoiga eherio gĩtĩ-inĩ, no Raila Odinga nĩ aroneka gũkorwo agĩthiĩ na mbere na kũmũnyita mbaru na kũmũ-defend kũrĩ andũ arĩa makoretwo makĩmũikĩria mahiga na arĩa mararĩa thirikari-inĩ ta mũndũ ũgwĩtwo Junet Mohamed na mũndũ ũgwĩtwo ba ti Badi nũyũ Samatadi, Gladys Wanga, Oburu Odinga, aya nĩ amwe arĩa mateithĩkĩte na njĩra nene nĩ tondũ wa BBG. Icio nĩ cia ũteti. Ũteti ũrĩa ũngĩ ndakũmenyithia tũgũkorwo tũgĩkĩarĩrĩria nĩ ũteti ũyũ wa kĩama gĩkĩ kĩ wathani-inĩ na mũno makĩria nĩ tondũ wa nditimũrano ĩrĩa ĩratwarithio na mbere teno ndakwĩra thĩinĩ wa karatathi ka namba 8. Rĩu atongoria a mũng'ethanĩro, na nĩ mũng'ethanĩro wĩ thĩinĩ wa thirikari, maroiga kwĩna njama ya kũmoraga. Nĩguo ndakwĩra opposition leaders claim there is a plot to kill them. Nĩ ũronire Mũrang'a gwa Itang'a, ngwĩraga nĩ gwa Itang'a. Ndogo ĩrĩa tũmenyerete yarĩ ya mabariti tũgĩakia mwaki, no rĩu nĩ tear gas ĩrarĩ kuo. Rĩu ndiramenya nĩ tũne hana atĩa, no tondũ twĩna mheshimiwa Jane Kĩhara nĩ egũkorwo agĩtũmenyithia nyingĩ ici cia ũrĩa gwathiĩ na mbere nginya itang'a cia Mũrang'a ciambia kũnyua ndogo. Karibu sana mũheci. Asante sana. Naivasha no kwega? Naivasha ti kũũru. Andũ no wega. Ĩĩ. Geithia mwĩroreri na nĩgetha tũingĩre tondũ maũndũ nĩ maingĩ ndiũĩ kana nĩ tũkũmagomania ũmũthĩ. Ah, reke ngeithie mwĩroreri wa Kameme TV na nyambĩrĩrie na mwĩroreri wa Naivasha. Ũndũ wa mwĩroreri wa Naivasha ngwĩraga nĩwe waheire wĩra na nĩkĩo ũnjũĩ, nĩkĩo ũnjĩtaga. Koguo ndĩmũgeithie mũno na ndĩkĩmwĩre show yanyu nĩ twĩroragĩra na nĩ njega. Thank you. Ĩheaga andũ ũhoro na ndeciria woka tũmahe tondũ niĩ Mũrang'a ũcio ũrauga ndĩrakĩrĩ kuo. Ũrarĩ kũ? Ndĩrakĩrĩ kuo. Na hatirarĩ hatheke. Handũ ha gũikio rithathi na ĩgatũra ngari rĩ, rĩu ũmenye nĩ kĩnungu mboya. Ĩno nĩ ndeto njũru mũno makĩria, no reke twambe tũcoke ikinya rĩmwe thutha mũheci atĩ wĩ kũrara thĩinĩ. Ĩno maũndũ andũ mataretĩkia. Rĩu nyũmba ĩyo ĩtagwo cero akagĩrwo andũ na ndĩkĩrĩ mũndũ, na nĩ kũrĩ mũndũ wonire nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũrara kũu. Nĩ ũhoro wa kũmakania tondũ mehia ma gwethererwo. Ndambire ngĩchanjwo na na me, na, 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 na section ya watho ĩtarĩ ho. Na ndikĩrĩirwo unconstitution o unconstitutional o 2016. Na wakiri wakwa agĩcokia marũa kwĩ DCI akĩmwĩra ũguo. Magĩcoka makĩandĩka o mangĩ, magĩcarĩrĩria section ĩngĩ ĩyo, makĩona ta matakũhota kũ prove, magĩcaria o ĩngĩ. Koguo nĩ gũcarĩrĩria. No ithuĩ mwena witũ kũranyitwo kana kũrathagathagio andũ arĩa Ichung'wa arenda. Arĩa arenda mathĩnio. Arĩa arenda mathĩnio. Na nĩ makoragwo macirĩte, tondũ nĩ Ichung'wa nĩ angwetire parliament, floor of the house. Hĩndĩ ĩrĩa yarehirwo motion nĩ Junet, hĩndĩ ĩrĩa mendaga kuga atĩ nĩ deputy president ũrĩa mahagũrire, atĩ nĩwe ũrarehe mĩkora barabara, na ĩgĩcirwo mũno na gũgĩtuĩka andũ arĩa othe mararehire mĩkora, onakorwo nĩ Kĩmani wa Ichung'wa nĩ akũnyitwo, onakorwo nĩ Junet Mohamed nĩ akũnyitwo, onakorwo nĩ Jane wa Kĩhara, onakorwo nĩ Senator Methu. Rĩu rĩrĩa augire ũguo rĩ, rĩu nĩ ndamenyire harĩ handũ maikarĩte thĩ makangweta, makagweta Methu. Ũguo nĩguo marutaga wĩra. Mũndũ ũgwĩtwo Nelson Koech nake ĩrĩa ĩrĩa araugire andũ marathwo, atĩ president nĩ eka ũru, nĩ kuga andũ marathwo kũgũrũ, andũ makwendwo marathwo makue. Nake nĩ aigire tũkũmanyita othe. Rĩu nĩ tũnyitĩte erĩ. No igua nĩo maranyitana. Koguo nĩ niĩ na Mũkũnji, Mũkũnji nake, Mheshimiwa Mũkũnji nake ndakĩrĩ thĩinĩ. Koguo rĩu maikarĩte thĩ magacira ũrĩa magũtũthagathagia. Na reke ndĩkiuge no ndakĩrarire cero ya Pangani. Ndauga Pangani 6, rĩu nĩ harĩ na 7. Na thirikari ĩno tiyo hateithirie we, mheshimiwa? Mũno mũno mũno. Kaĩ hiti ĩrĩ ĩrĩa ciana ciayo? Hiti nĩ ĩrĩaga ciana ciayo. Na hĩndĩ ĩrĩa ĩrarĩa ciana ciayo rĩ, ĩugaga karanunga mbũri. Rĩu tũranunga mbũri, rĩu thirikari ĩno nĩ ĩgũtũrĩa. Mheshimiwa Methu ona Mũkũnji matũire ndege-inĩ ya Ruto tũgĩka campaign. Kwaca Methu ndaumaga ikuhĩ. Nĩwe wamũhingũragĩra mũrango. Methu arĩ wa thĩinĩ mũno. Nake Mũkũnji augaga form ni kujituma. Nĩ gwĩtũma aretũma. Rĩu ũcio kwanja rĩu acanjĩtwo na ũtoi. Mũndũ ateithirie mũnene Mũndũ kũingĩra gĩtĩ. Wamũteithirie mũnene, ngwĩciria akinyĩte hau. Ndũ andũ arĩa twarĩ hakuhĩ no tũkĩmũĩ, koguo nĩ araigua nĩ ithuĩ threat. Na ndaiguire ũkiuga atĩrĩ, mheshimiwa, atĩ ndũrĩ waingĩra, we ndũrĩ wanyitwo rĩngĩ. Niĩ ndirĩ ndanyitwo rĩngĩ. Niĩ borithi ngoragwo ngĩthiĩ kũruta mũndũ, no niĩ ti niĩ. No nao maũndũ makoraga andũ. Maũndũ makoraga andũ na gũtirĩ ũndũ ũtarĩ kĩambĩrĩria. Ĩĩ, rĩu nĩ ndĩrambĩrĩirie gũtuĩka mũndũ wa gũthiĩ cero. Nĩ warũgamirio mbaũ-inĩ ma? Ĩĩ, ndarũgamirio. Tondũ- Atĩrĩrĩ. Ona ngũthiĩ gũtuĩrwo ũmũthĩ, nĩ ngũcoka ũmũthĩ. O ũrathiĩ ũmũthĩ? Ĩĩ, tondũ nĩma gwatuĩkire argument ya mawakiri makwa nĩ atĩ ndigetĩke, ndikoe plea. Rĩu ĩyo nĩyo ruling, kana nĩ nguoya plea kana ndikuoya. Ĩĩ, tondũ marora makona hatirĩ cira. Na nĩ ndaheirwo personal bond ya 50,000. Personal bond nĩ kuga atĩrĩrĩ, no kwandĩka wandĩka, ndũrĩ kĩndũ waruta. Tondũ nĩ ũndũ wa gũcarĩrĩria tu. Oya, no Na- gwetherera na mahĩtia. na gũthagathagio. Ĩĩ. Ngĩũka ũrĩa ũtongoria tũraũhandũ kwa matukũ maya tũrĩ na atongoria no maragĩcukwo gũkorwo magĩtũhũka na kuoneka ta maragira ũtongoria gĩtĩo. Tũcoke Mũrang'a, nĩkĩ kĩrathire na mbere Mũrang'a, tondũ ũrarĩ kũu, mũhecimu, ũrarĩ hau? Mũrang'a rĩ, Mũrang'a nĩ ũndũ wa kĩeha mũno, tondũ nĩ twetirwo gĩthomo nĩ mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa. Mũnyoro. Mũnyoro nĩ mheshimiwa wa Kĩgumo. Oya, mũmbunge wa Kĩgumo. Na ũrĩa tũkiugaga ũkai gwakwa tũgathome gwakwa. Na tũkiuma gwakwa no tũkĩarĩrie andũ. Tũkĩmere maũndũ ti mega. Tũmere gĩthomo ti kĩega. Oya. Tũkere bũrũri nĩ ũhong'okete ũyũ. Ndakwĩra tũraraga tũgĩcirĩrwo. Handũ harĩa twathire hetagwo Kahuro rĩ, nĩ handũ gakurumo-inĩ, ĩ gakurumo-inĩ na harĩ na gacĩra gaceke. Tũkiumĩra rĩ, ngari ciarĩ nyingĩ, twarĩ aingĩ mũno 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 mũno. Ngari ikiumĩra harĩa twaumagĩrĩra na hatirĩ handũ hangĩ ha kumĩra rĩ, thigari igĩkorwo irĩ mũkĩra ũrĩa. Yani mũraumĩra mũtonye bara no nao me haha. Hatirĩ handũ ha gũthiĩ ona mũngĩcoka na thutha na tũnyitanĩte ũguo. Rĩu thigari cirĩ hau na nĩ iretua mĩkora ici mwĩtaga goons. No ũkona ti mĩkora tondũ ena pistol na ena mũthĩ ũyũ mũtĩ wa macembe. Ona nĩ araikia ihiga. No ithuĩ tũgĩkinya hau nĩ hakoretwo hatoga tear gas. Ithuĩ tũkiumĩra hau tondũ twarĩ thutha. Ngari ciarĩ nyingĩ mũno. Already nĩ tũraigua tear gas igĩtũrĩka bũrũri nĩ kwagĩa ndogo, nĩ twanjia gwathimũra twĩ ngari-inĩ. Ũguo tũgĩkinya hau twamenyete ti hega. Niĩ ngĩcomoka ũguo, ngari ĩrĩa yarĩ thutha na yarĩ o yakwa, nĩ niĩ ndarĩ nayo. No tũkĩhũgaga, koguo harĩ harĩ anake ndarĩ nao, ngari ĩyo ya thutha. Mwanake ũmwe nĩ agĩcemanirie na ihiga, akĩringwo ihiga na akiura mũno. Niĩ ndereba rĩgĩũka ũguo rĩ, ithuĩ tũgĩkorwo twatonya, yaringire rĩu ĩrĩ thutha, icicio ĩgĩtuĩka shattered. Rĩu niĩ mbara ĩyo yothe yacokire kũrũo rĩu niĩ ndiarĩ ho tondũ ndacaragia ũrĩa ngumĩra, tondũ ngari ĩyo still no yaringirwo kũgũrũ, ona ĩkĩanjia kũruta mĩrukĩ, ĩ rĩu nĩ kagũrũ ndeithia. Niĩ rĩu ndahang'anirie na mwanake ũyũ. Koguo ũrĩa macokire kuona rĩu ndacokaga niĩ kuona mitandao-inĩ atĩ ũrĩa kũhanire. No ngĩgĩũka ngĩrehe mwanake Thĩka. Rĩu koguo niĩ ndiathire mũcemanio ũngĩ. Ũkĩmũtwara thibitarĩ? Ĩĩ, ngĩmũtwara thibitarĩ, agĩthiĩ agĩthimwo na agĩthondekwo na agĩtumwo. Nĩ atumirwo ndigi inya, na agĩkĩrwo ahurũke hanini tondũ nĩ aurĩte mũno. Koguo wakĩrĩ ũndũ mũru tondũ rĩu ira nĩrĩo ndĩronaga ũrĩa ngari ciahũrirwo. Tondũ nĩrĩo irarehirwo harĩa IPOA. Nĩyo ndakĩonaga mũndũ ngari ya njamũrĩkire na rithathi igĩrĩ. Rĩu kwĩ nginya ngari ya Ngari ya mũnyaka, ũcio mũnyaka ona ndereba yake nĩ aringirwo kuonekaga ta aringirwo nĩ rithathi ĩkĩhĩtũka ũguo nĩ ya mũico. Nake ũcio nĩ athire thibitarĩ. Rĩu ũndũ ũkĩrĩ mũru na no ũkĩbangĩrwo nĩ leadership ya kũu. Ũrĩa twagĩcokire kũmenya. Rĩu koguo Koguo nĩ ũndũ wabangĩtwo nĩ ũtongoria wa Murang'a. Ĩĩ, wabangĩtwo nĩ ũtongoria wa Murang'a. Ona nĩ kwĩrĩkanaga, is alleged, reke njuge ũguo, atĩ women rep wa kũu nĩwe wabangĩte. Ona nĩ kũrĩ mũndũ warĩtie nake akamwĩra kũu ti kũrĩa mũthiaga gũthaka nĩ mũkanyona. Ĩĩ, nĩ awonete acio a kũu. Rĩu ithuĩ ndakĩũĩ nũ na ũgũthiĩ. Ona kũrĩ messages ndĩraigua andĩkĩte. Akandĩkĩra senator wa kũu Njunyutu. Nĩ amwandĩkĩire. Ĩĩ kũmwĩra kũu kũu nĩ mekũmenya nĩwe ugaga. Na nĩ akiugire. Ĩĩ tondũ arĩ na andũ aingĩ mũno na ngwĩciria twanjirie gũthaganwo tũrĩ o tũrĩ kanitha-inĩ. Tondũ tũkĩrĩ nja ndũĩ tũgĩkoragwo tũrĩ o andũ aingĩ. Nĩ gũtuĩkaga harĩ mũndũ maragia nake. Na mũndũ ũcio rĩrĩa thimũ yake yacokire kũrorwo tondũ nĩ atunyirwo ĩkĩrorwo, nĩ onekire nĩ arĩtie na mheshimiwa Betty maita ta manana. Ũguo rĩu nĩguo tũkĩiguaga. No niĩ nĩ nderirwo harĩ mũndũ makwaragia na Ĩ andũ akwa makĩnjĩra ona makĩnjĩra nĩkĩ kĩrakĩgiria mũkĩrute mũndũ ũcio mũramenya inyuĩ. Ũguo kwarĩ gĩthagathago kĩũru na ndiũĩ ndiũĩ nĩkĩ nĩ marenda gũtua atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũkoragwo na mĩkora. Na nĩ ndĩramoria ngamoria inyuĩ mwathiĩ kũheana mbembe na mboco na mĩcere rĩ, gũtirĩ handũ mũthagathagagio. Aca. Tondũ ko hau no mũthagathagio nĩ nĩrĩo mũngiuga ithuĩ twĩna mĩkora. Oh, yeah. Nĩ tondũ nĩ nĩ inyuĩ hau nĩho mũrĩ. No ithuĩ twacemania rĩ, ithuĩ nĩ tũrahũrwo koguo mĩkora nĩ yanyu. Oh, yeah. Ĩĩ. You know, nĩtege tũgũcokereria ndeto oro ĩyo nĩ tondũ eh, ndĩroneka ĩ mbica njega oro na hanini na ũhoro wĩgiĩ kwambia kũgĩa na atĩ nĩ tũretigĩra nĩ tũkũragwo. Ndeto ĩyo nĩ ndĩrenda tũcokererie nayo nĩgetha nake mwĩroreri no atwarĩrie na nĩgetha ũgĩtwĩre ũrĩa ũrona maũndũ magĩikara, no ũtwĩre ũrĩa ũrona ũteti bũrũri-inĩ ũikarĩte kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, kũrĩa kwa X at Kameme TV Kenya, kana thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo. Tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Mheshimiwa Jane Kĩhara, mũmbunge wa Naivasha, tũkĩgariũrana na ndeto yegemainie na ũrĩa ũteti ũratwarithio na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Tũrĩ oro hau ndĩrenda gũkũririkania ũhoro wĩgiĩ bengi ya KCB ĩrĩa ĩrakũria ũrĩmi wa macani na ũtũũro wa arĩmi a macani kũhĩtũkĩra KCB Mavuno Tea Loans. Na mũrĩmi no ahũthĩre KCB Mavuno Tea Loans kũhingia mabataro make ta kũrĩha bithi ya gĩthomo, kũgũra macini cia mũgũnda na maũndũ mangĩ maingĩ. No ũhote kũheo unsecured loans ya nginya mirioni 3 kana secured loans. O bengi ya KCB nĩ ĩragũra ngombo cia arĩmi a macani kũrĩ SACCOs na bengi ingĩ, magakũhe mũbango mwega wa gũkorwo ũkĩrĩha. Kuona ngombo ĩno nĩ ũndũ mũhũthũ tondũ ndũrabatara gũkorwo na account ya KCB, no wonanie statement tu kuma bengi ĩngĩ kana M-Pesa statement kana Airtel Money. Ũhoro makĩria cera honge ciothe kana oro yothe ya KCB ĩrĩa ĩkĩrĩ hakuhĩ nawe nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya ũrĩa ũngĩgunĩka kana ũngĩteithĩka na KCB Mavuno Tea Loans na ũkorwo ũgĩkũria kana ũkĩambatĩria mũtũrĩre waku. Ngatho cia mwanya mũno kĩrĩa Jumatatũ ya tarĩki 28, KCB magakorwo kũrĩa Limuru, Gĩthũngũri, Kagwe, Gakoe, Kamwangi, Matara, Kĩarutara, Gatũra, na wa tarĩki 29, nĩrĩ ũmũthĩ, me kũrĩa Ndaka-inĩ, Kangari, Gĩthumu, Gakũyũ, Ikũmbĩ, Kahuro na kũrĩa mwena wa Kangĩma. Rũciũ tarĩki 30 magakorwo kũrĩa Kĩrĩa-inĩ, Cinga, Ũthaya, Mũkũrwe-inĩ, Karatina, Gĩkororo, Mathĩa, Ndima na Kahuru. Cemania nao na nĩgetha ũkorwo ũgĩkĩmenya ũrĩa ũngĩgĩkorwo ũgĩgĩteithĩka. Tũrathiĩ na mbere na gũkĩaranĩria na Mheshimiwa Jane Kĩhara thĩinĩ wa studio citũ, ararĩ kũrĩa Mũrang'a. Haya, ona tũtakĩthiĩte mũno mheshimiwa rĩ, ndĩrona ta ndakuonete bado kũrĩa Naikuru. Ĩĩ, Naikuru. Naikuru. Kũrĩa Ningĩ anga nĩ kwagĩa kũrĩa Thubukia. Ĩĩ. Kũrĩa Thubukia nakuo twathiĩte kanitha wa AIC hau Thubukia town, no no gwakĩgĩire riboti atĩ tũtikwendagwo tũthiĩ kuo. Kũu nakuo tũkĩingĩra compound twakorire ngari cia borithi thĩinĩ. Rĩu twacokire kũmenya chairman nĩ agwĩtĩtwo wa kanitha ĩyo, akorio wĩtĩte andũ acio kanitha gũkũ nĩkĩ? Akĩmwĩra kanitha we mũthenya wa Sunday okaga akahingũrĩra Oya. andũ othe. Ona mũndũ mũrĩu, ona mũndũ ũtarĩ na mũtwe mwega, andũ othe nĩ amahingũrĩire, koguo rĩ nĩ magĩũkire. Oya. Ona nĩwe weanĩrĩire akĩanĩrĩra maũndũ ma kanitha. Erwo atũnyite ũgeni, akiuga we ndarĩ ona ũguo, akora borithi ĩiyũre kũu. Ona mũhunjia rĩu ũcio atwĩrire metwo matikahingũre, makĩũria rĩu rĩ, na nĩ Sunday rĩ, andũ nĩ magũka magũkora Oya. kanitha ĩrĩ hinge, merwo nĩ atĩa Na gũthiĩ. matierĩtwo gũtigũgũrwo kanitha. Koguo rĩrĩa monire nĩ twakĩheo kahinda, nĩ twathoma, nĩ twahunjĩrio, tũkĩhunjĩrio wega mũno nĩ mũtungatĩri umĩte gwitũ Naivasha. Nĩ kũu akĩrutaga wĩra. Etwo Reverend David. Kũu rĩu twahingĩrĩirio barabara. Tũgĩkora nyambo rĩu tũkiuma. Rĩu kuma Thubukia rĩ, gũcoka na Naikuru njĩra no ĩmwe. Rĩu ũrĩa twakiugĩte nĩ tũkũgeithia andũ Kambathi, tũkũgeithia andũ ũguo ũguo ũguo, tũgĩkora hau harĩ hahinge. Tũkĩona tũtikũhĩtũka. Tũkiuga rĩu tũgũgĩka atĩa rĩu na nĩ kũinũka tondũ tũtingĩrekwo tũkĩinũke. No hakĩgĩire nditimũrano, tear gas igĩikio, anake amwe tũkĩrĩ nao nao makĩgucia nyambo makĩhingũra. Rĩu nao acio tũikara rĩu ningĩ nĩ kũrũmĩrĩrwo, twarũgama handũ nĩ waya nĩ waya, twagĩthire oro ũguo. Reke ngiuge mena thĩna, thirikari ĩna thĩna. Ĩna thĩna na inyuĩ. Ĩna thĩna na ithuĩ, na ndĩrĩtũhota tondũ ithuĩ rĩ, ithuĩ twĩ mwena wa mũingĩ. Unfortunately for them. Unfortunately for them. Tondũ andũ nĩ marenda tũmarĩrie. Tondũ andũ mena thĩna. Na ithuĩ nĩ tũrenda kũmera kwĩ thĩna. Na ningĩ mũnene nĩ agĩtuire andũ mathiĩ bara. Tondũ nĩwe wambĩrĩirie. Rĩu ona ndũngĩra andũ nĩ marĩ bara tondũ onake akĩrĩ ngari igũrũ akĩaria. Ona ithuĩ no tũgũkĩenda kũhe andũ ũhoro. Kĩhumo kwĩna thĩna mũingĩ mũno. Hĩndĩ ĩrĩa mũkuga rĩngĩ kwĩna plot kana mũbango wa atongoria a opposition gũkorwo makĩũragwo, ndũrona ta mwĩ harsh mũno na inyuĩ, ta mũrathiĩ extreme? Kũrĩa maragĩria rĩ, no tũĩ ta rĩu kũratha rithathi rĩ, ona rĩu nĩ tũkũbatara kuga. Njamu ĩrĩ ngari-inĩ ĩyo? Yake ĩrathĩtwo rithathi igĩrĩ. Ĩĩ. Na harĩ Na ngari? Mũnyaka, yes. Kana Ona matiamenyaga ona nĩ- nĩ ũndũ- atĩ matiamenyaga. Mũraratha andũ nĩkĩ? Nĩkĩ kĩratũma mũhũre rithathi ũguo? Live bullet kĩhumo. Ĩĩ. Na wakiuga ti kũragwo. Ona nĩ kũrĩ hĩndĩ, kũrĩ hĩndĩ Rigathĩ oigĩte, kũratuĩkire rĩu andũ tondũ nĩ aroneka ta akũrema rĩ, rĩu andũ arĩa maumaga thutha nĩ tũrĩringwo ũmwe nĩgetha twĩtigĩre. Ngai arokĩigua tha na tũhoerwo mũno. Tondũ kũu ona twarĩ kanitha ĩyo ngwĩciria nĩ twahoeirwo mũno nĩ archdeacon wĩtagwo Thiong'o. Ona agĩtũhaka maguta, ngwĩciria maguta macio nĩmo magiririe tũkue mũthenya ũcio. Marutĩirwo igongona. Twarutĩirwo igongona rĩega mũno. Ĩĩ. You know, mheshimiwa Njeo gĩtungati haha ĩtagwo Gacomba, mheshimiwa kũrĩa mwena wa Nyandarua. Anja ngũgeithie mũno makĩria. Kũrĩa Njabinĩ. Kũrĩa Njabinĩ. Ngũgeithia mheshimiwa mũno nĩ gĩtungati. You know, you know, mhesh, ndĩronire mbica ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ gĩtĩo gĩa atongoria gĩathire kũ? Tondũ ndĩronire atongoria, you know, ndĩronire mheshimiwa wa kaunti ya Itang'a, Joe Nyutu. Njugaga nĩ gwa Itang'a ndũĩ nĩ kũ nyumĩte. Na mheshimiwa Joe mũndũ ũgwĩtwo Methu. Andũ acio matemete ihenya mheshimiwa. Kwanza Methu arathiĩte Hatiarĩ hatheke, ngari ya Methu yatũrirwo magũrũ mothe. Tondũ na niĩ nĩ niĩ ngĩra ndĩratua nĩ Methu ũracaragio nĩ andũ acio. Nĩ ndaigua nĩ twagwetirwo nĩ Ichung'wa. Mũndũ ũcio ũgwĩtwo Mheshimiwa Mũnyaka-rĩ, nĩ former MP wa Machakos. Atwarithagia ngari ta ya Methu. Na nĩ ĩrahũrirwo mũno ngari ĩyo. Ĩhana ya Methu no Methu tiyo arĩ nayo mũthenya ũcio. Niĩ ũngĩnjũria ingiuga nĩwe wacaragio. Methu rĩu? Ĩĩ tondũ nĩ tondũ nĩ ndagwetetwo nake akagwetwo. Rĩu nĩ niĩ ndĩre conclude ĩra ũguo. Nĩ niĩ ndĩrerĩkĩria ũguo ngauga nĩ ndonire nĩwe wacaragio. Ĩĩ koguo mũthenya ũcio no makĩaririe no rĩu tũtiarĩ coordinated ta ũrĩa twecirĩtie. Okay. Ĩĩ. You know, ndonire, you know, hau nĩho tũroria tũrorania atĩrĩrĩ andũ aingĩ twĩ na gũkũ barabara. Na arĩa twetigĩrĩte na twatĩĩte aheshimiwa mũno tondũ nĩ ũkũririkana matukũ mararĩ ho mũheshimiwa. Mũheshimiwa nĩ ahetwo gĩtĩo gĩake na you know, ona ti atĩ nĩ gũthũra no nginya gĩkurubu-inĩ kĩa andũ ũguo ndũngĩronia mũheshimiwa akĩtitikwo nĩ andũ. No rĩu thaa ici thirikari na opposition Maroneka ta magĩire kĩene ũtongoria. Ũtongoria nĩ ũitĩrĩirio maĩ, na mũno mũno mwena ũyũ wa gũkũ gwitũ, tondũ ngwĩciria nĩ ngwĩrĩte o show-inĩ ĩno, harĩ na hinya mũnene mũno wĩkĩrĩtwo wa gũtũthagathagia ithuĩ tũrũe, ithuĩ wenyewe kwa wenyewe. Na ĩyo nĩ njama ya thirikari ya tũikare tũkĩrũaga. Na niĩ ngwĩraga tondũ ndanaikara nao rĩ, ĩ hĩndĩ ĩrĩa twakĩrĩ ndũgũ, nĩ njũĩ ũrĩa maciraga. Oya. Nĩ twĩke ũna, kaĩ tũtangĩka ũna, gũkwenda gwĩkwo ũna. Rĩu ĩyo nĩ njama ĩrĩ ho ya tũtikarie. Ĩ mararia nĩkĩ? Kũmuna magũrũ. Ĩ mararia nĩkĩ? Mararia nĩkĩ? Ĩ na nĩ ithuĩ twĩna thirikari. Ĩ borithi ĩna wĩra mũritũ. Nĩ maya marakomandi thirikari mahũthĩre nginya maybe tondũ you know mũborithi ũyũ rĩ, mheshimiwa rĩ, nĩ aramenya mheshimiwa Jane Kĩhara ti mũitũ, nĩ mũheshimiwa mũthure nĩ andũ. But you see, no ũratha andũ aya nĩgetha makorwo mena ũmĩrĩru wa gũtharĩkĩra nginya ambunge. Tondũ senator agĩteng'era tarĩ 100 meters rĩ, you know, Rĩu nĩ kuga watho ũcio kĩhumo umĩte igũrũ mũno. To ta rĩu niĩ ndĩ cero rĩ, ndĩ DCI ũtukũ rĩ, nĩ gwatuĩkire nĩ ngũtwarwo Pangani. Ngĩmũria mũrahĩtũkia mũthaiga nĩkĩ mũndũ arĩ banga-inĩ? Akĩnjĩra kũu nĩkuo twĩrirwo tũgũtware. Ngĩmwĩra mũtingĩcenjia? Ĩ makĩnjĩra cira waku ũracirĩrwo igũrũ mũno, ithuĩ tũtingĩhota, ithuĩ twĩ haha. Former vice president Stephen Kalonzo Musyoka, nĩ ndamwarĩirie ndĩ kũu, ngĩkĩmwĩra ndĩreciria ndiagĩrĩire nĩ gũtwarwo banga-inĩ. Na akĩnjĩra nĩ akwaria na deputy DCI, na akĩaria nake, na akĩmwĩra reke ndore nĩ ngũkũhũrĩra. Rĩu ndamũhũrĩire rĩngĩ. Koguo ndeto citũ ũngĩigua ũndũ ta ũcio ũtarĩ na mĩbango na ũtarĩ na kĩhorero kana kana thigari ciaremwo nĩguo rĩ, ũmenye order mararutwo igũrũ. Matingĩhota gũkararia. Matingĩhota gũkararia. Na rĩu nĩ tũroigire rĩu thigari icio tũrĩcithitangaga as an individual, tũtigage kuga atĩ nĩ DCI na kana nĩ IG. Rĩu tũthitangaga IG na Attorney General. We as an individual rĩu ũtigwo ũkue mũrigo waku. Tondũ ngari ta icio nĩ irahũrirwo ngari nyingĩ mũno. Mũno mũno ciothe, ngari ikarũgama hau, ngari 5, hũre icicio ciothe ya mũnyoro ũcio watwĩtĩte, ya sound ĩmwe, yakwa, icio cirĩ hau. No ũcio mũnyoro ũcio nĩ gwake, nĩ constituency nĩ yake. Gwake, nĩ constituency yake. Yaani, mũtirĩ mũndũ ndarĩ na freedom ya gwake kũrĩa athurĩtwo nĩ andũ ake. Reke ngwĩre, thirikari ĩno nĩ ĩtũcoketie thutha mũno. Arĩa marĩ gũkũ gũkĩrũĩrwo wĩyathi wa kerĩ, nĩ tũraigua tũkĩigua tha mũno nĩ bũrũri, tondũ tũtiramenya kũrĩa ũrarorio. Tũcoketio thutha mũno, na nĩ ndĩrakwĩrire haha, ndĩrakwĩra Ruto kũrĩ ũndũ arageria na ndirona ta akũhota, tondũ ũcio nĩ ĩno nĩ baranange mũno. Ĩ tũgĩtũire tũĩ oro ũguo. No ndaramenya rĩu nĩ twagĩire gatiba ĩngĩ. Atigĩrĩire ĩrĩa ya Moi ya gũtũkinyĩrĩria, rĩu nĩ yacenjirie thirikari, mũndũ ona muohwo nĩ arĩ right yake. Rĩu ũguo nĩguo atoĩ. Ĩna mĩario ĩraririo nĩ former IEBC chair, tiwe mũragĩkorete kũrĩa? Ĩĩ. Na wĩga atĩrĩ, mheshimiwa, mĩario ĩno na ndeto ĩno ĩrathiĩ na mbere rĩ, ta mũndũ wanakorwo arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩthurano mĩhaka rĩ, nĩ arona ũgwati. Na aramwĩra atĩrĩrĩ, mũtigerie makwaranĩrie nginya na acio, nĩ tondũ twagerera gacĩra gaka tũgereire 2027 gĩthaka kĩahota kwania mbwe. Mũndũ warĩ gũkũ hĩndĩ ĩyo kana warĩ in a position take rĩ, no nginya agetigĩra, tondũ rĩu kũroneka 2027 rĩu ona Ruto ndarĩ wĩra akũmũrutĩra, ndarĩ wĩra agũtũrutĩra. Aca. Rĩu we arorete 2027, nĩ arongania mbeca, nĩkĩo mũraigua corruption. Kĩo mũraigua kũrĩ cukuru cia maigĩrĩra, nĩkĩo mũraigua kũrĩ na SHA ĩroka, nĩkĩo mũraigua mbeca cia cia eCitizen itiramenyeka kũrĩa ithiaga, tondũ rĩu etĩkĩtie na mbeca na kũgũra andũ. Ĩĩ, na ndiũĩ kana nĩ arĩhota gũtũgũra ithuothe, ndiũĩ kana we no akũgũre. Ũrĩ haha ũkĩaria ndeto. Ĩĩ, rĩu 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 nĩ mbeca ikũruta wĩra. Rĩu nĩ mbeca, rĩu nĩ mbeca. Ngũka ngagũthota kĩmanjĩka. Ĩĩ, ĩĩ. Na ũmenye ũhoro ũyũ kwanja wa gĩthomo, nĩũĩ nĩ ta nĩ mehia ona ndũĩ ũngĩmeta atĩa. Gũkorwo atĩ ndũreciria ũhoro wa gĩthomo, ndũreciria ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Kĩhumo kuma rĩrĩa twambĩrĩirie kuona mandagĩtarĩ barabara rĩ, makĩgoma rĩ, kana makĩandamana rĩ, ndũrĩ waigua president arĩtie ũhoro wao. Ĩ kana ariai kana twĩke kana twĩke, ndarĩ aria. Twanegena twanegena nĩ SHA nĩwatwĩrire nĩ njega, na nĩ ithuĩ tũrĩ kũrĩa andũ marauga ti njega. Ĩ, yani rĩ maũndũ marĩa marĩ bata arimũ maria, ndũrĩ waigua akĩrũgama akaria. Eh? You know, atĩ Maũndũ marĩa aragia no maũndũ ma matarĩ kĩene, tondũ ndũngĩkira ũtwĩrage bũrũri andũ matirathondekwo gĩthomo. Ta rĩu arambirie arauga gũtirĩ mbeca cia kĩgeranio gĩa ciana. Andũ manegena rĩ, iratuĩka irĩ kuo, no nĩ cia capitation irakunyirwo nĩgetha irĩhe kĩgeranio. Rĩu ningĩ cia capitation nĩ cianyiha. Rĩu ũrĩhoranagia ũguo. Tũtige to ndeto ĩno ya gĩthomo nĩ ngwenda tũmĩarie mũno, mũhecimiwa, tondũ hena mĩario ĩraririo nĩ Mbadi na ndeto ĩyo thirikari nĩ ĩgeretie kũgeria gũ counter na njĩra nene mũno makĩria, no nĩ ngwendaga tũrĩkie ndeto ĩno, mĩario ĩno ya Isaac Hassan mwĩta mwena wa opposition, tondũ Hassan akĩaria ũguo rĩ, arona ta kũngĩgĩa na ngũĩ 2027. Ĩ nĩ tondũ wa mũtitimũrano ũrĩa wĩkuo thaa ici. Niĩ ona ndingĩ rule out atĩ nĩ ĩrabangwo. Nĩ ũĩ kũngĩrũo no kwage gĩthurano, tondũ mũnene gĩgatiba no a declare state of emergency. Na rĩu harĩa akinyĩte ndarĩ ũndũ atangĩka. Nĩ harĩa mũmũkinyĩtie kana nĩ harĩa akinyĩte? Rĩu rĩ, nĩwe wĩkinyĩtie, tondũ tũrauga ũrĩa atekĩte, tondũ niĩ tondũ nĩ ndakĩrĩ hakuhĩ maũndũ marĩa Ruto atwĩrĩire, nawe nĩ ũĩ gũtirĩ ũndũ arũmbũyagia. Ona manifesto ĩrĩa yaketaga the plan, ngwĩciria yarĩ o ya kwandĩkwo. O maandĩko tu. Maandĩko. Rĩu ekaga marĩa atatwĩrire na ageka ũru, ageka marĩ moru, agathũkĩrĩria. Koguo ndiũĩ, niĩ ngeragia gwĩciria etagia ũtongoria wa bũrũri ũyũ eke atĩa naguo, tondũ nĩ aroneka biũ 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 ndarĩ na good intention. Na aragĩria kũndũ kũrĩa gũtarĩ gũtagĩrĩire, tondũ tũtingĩrwo nĩ Mbadi onakorwo wauga nĩ tũkwaria ũhoro wa gĩthomo, gũtirĩ mbeca cia gĩthomo, eh? Ũgathiĩ kugĩra kanitha atĩ nĩ kũrĩ nĩ ũhoro ũcio nĩ very serious, tondũ wagĩrĩirwo ona nĩ amwĩte round table, auge mũbango ũhana ũũ. Rĩu nĩ gũkararania, ũyũ arĩ na gũkũ, ũyũ arauga ũyũ, ũyũ arauga no ũyũ. Marĩ thirikari. Othe marĩ thirikari. Ĩna mũbango ũngĩ tũraigua IEBC ĩrendekithia wa kweheria voters card, andũ mahũthĩre tu ID hĩndĩ ya gĩthurano gĩa 2027. Nĩgetha tũkĩrĩkia tũkĩnyitithania mĩario ĩno ya Isaac Hassan akiuga mwaranie na opposition na mwaranie na thirikari, rĩu atũrigagwo nĩ opposition tondũ mheshimiwa wewe wa UD Rĩu ndiũĩ aragia ũguo na what capacity, tondũ ndakĩrĩ wa gĩthurano. Akiuga atĩ mwaranĩrie na Mwaranĩrie. opposition nĩ tondũ wa mĩario ĩno ĩrathiĩ na mbere atĩ marenda gũtũraga ngari nĩ ciũkire ciarĩtwo raini ta 10 cihũrangĩtwo. Mwagaga kwaranĩria nĩkĩ? Mũtingĩaranĩria nĩ Icũng'wa we mheshimiwa na mũkĩrĩ a rũthiomi rũmwe? Ah, Icũng'wa rĩ, Icũng'wa nĩ ndũrĩka ya mwana. Ũguo ũguo nĩkĩ rĩu ningĩ? Tondũ niĩ ona nĩ ndendaga, nĩ ndeĩraga nĩ ndĩrenda kũmwarĩria ĩyo tene o ndĩ thĩinĩ. Rĩu Ũkona mũndũ mũregenyũku, mũndũ wĩiguĩte, mũndũ Gĩthũri, arahũthĩra gĩthũri. Na mũng'etu. Ndarĩ ũndũ atangĩkwĩra. Ĩ tondũ ũngĩmwarĩria rĩ, no gũkũruma. No ta niĩ nĩ nyonaga niĩ nĩ athũire. Niĩ Jane wa Kĩhara nĩ athũire. Niĩ nĩ nyonaga ũguo. Ichung'wa nĩ athũire. Ĩĩ. Ichung'wa ekire ũguo rĩmwe ĩ. Ndirikanaga bill ĩrĩa yahĩtũkagio parliament. Na gũgĩtuĩka andũ arĩa marĩ kuo rĩ, nĩ makũheo bomu ithano cia kwandĩka arutani. Ũheo ũthiĩ ũkandĩke arutani. Niĩ ndiarĩ kuo. No twarĩ na president Naikuru Music Festival. Ĩna TV ciothe nĩ iranyona ndĩ kũu. No agĩcoka kũne bomu ciakwa, aheire ithatũ akĩeheria igĩrĩ, mahetwo mũndũ ithano ithano nĩ ũndũ wa kũhĩtũkia bill ĩyo, tondũ kũu kũrĩ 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 bill ĩhĩtũkanagwo ĩhĩtũkagio na ihaki. Na tiguo kwagĩrĩire mũno. Tiguo kwagĩrĩire. Rĩu ngĩkĩmwĩra rĩu rĩ, niĩ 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 ndĩrarĩ na president. President ararĩ gwitũ Naikuru. Na nĩ mũranyonire. Kĩnjĩra thiĩ ũkamũrie. Rĩu rĩu rĩ, koguo niĩ niĩ nĩ niĩ nĩ ndĩmuonagĩra kũraihu mũno. Ĩĩ. No okorwo nĩ akoragwo arĩ mwega kũrĩ andũ arĩa angĩ, no ndakwĩra ũrĩa niĩ ndĩmuonaga. Ũrĩa niĩ ndĩmuonaga. Nuonaga nĩ nĩ Ĩĩ. Na na ndakwĩra nĩ mũng'etu. Ĩĩ. Na na arumanaga mũkĩonaga na mũkĩiguaga. Ithe ndakĩrumire Pastor Dorcas. Ithe ndamũrumire mũrona. Eh? Araugire Gachagua nĩ mũikarĩre. Ĩĩ nĩ mũikarĩre na atĩ na atĩ na Pastor Dorcas nĩ ombĩtwo. Githĩ rĩu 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 icio ũngĩciĩta ndũĩ rĩu nĩ ta atĩa ũguo? Eh? Rĩu nĩ ta atĩa ũguo ta njĩra. Kĩng'ang'a. Leader wa majority akanyita microphone. Eh? Wamba wanyarara kanitha, wanyarara mũtumia ũcio nĩ ũndũ wa siasa. Tondũ rĩu mũrĩ areme nĩ mũteti ta inyuĩ. Ĩĩ rĩu arumĩte Gachagua akaigania, akona rĩu nĩ amũturirie na kũruma mũtumia wake. Rĩu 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 ũcio nĩ mwana. Na mũtiĩtane mũcemanio andũ othe Agĩkũyũ-inĩ, atongoria othe muge nĩ kai twaranĩrie. Rĩu tũtingĩaranĩria tondũ Ruto ndendaga twaranĩrie. Na nĩndagũtarĩirie haha rĩngĩ, ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga ũriganĩrwo kana kana wendaga njokere. No kuona ta Tondũ ta rĩrĩ, ithe ndiakwĩrire twacemanirie, na hĩndĩ ĩyo twacemanirie twĩtĩtwo nĩ tũhetwo mbũri nĩ Mheshimiwa Sankok. Tondũ nĩ twamũthura ithuĩ Agĩkũyũ, akĩnjĩra njĩtĩra andũ Agĩkũyũ ndĩmahe mbũri tondũ nĩo mahe wĩra ũyũ, nĩ tondũ twagĩikirie kura. Nganyita confirmation nyingĩ tondũ nĩ niĩ ndakĩhuipaga. Andũ magacoka magoka very few. Ngeyũria kaĩ gũthire atĩa na ndiũĩ ũguo. Rĩu hakĩrĩ o wanjĩrire akĩnjĩra atĩ we tũrerirwo nĩ Ichung'wa tũtigoke atĩ mũnene rĩu ndarenda these tribal groupings. Ndarenda tribal groupings. Ona no twambĩrĩirie gũcemania. Rĩu koguo mũndũ ũrĩa ũhũthagĩrwo nĩgetha tũtigacemanie nĩ majority leader. Rĩu ũgũkĩra ũ mũcemanie? Na nĩ wa rũrĩrĩ. Ĩĩ. No atĩrĩrĩ. Ĩĩ we ti wa rũrĩrĩ ũcio. Ndũiguaga akiuga nĩ mũkabira. Ndũiguaga akĩra Gachagua nĩ mũkabira. Ũcio ti mũrũrĩrĩ. Ũcio ti witũ. Nĩakanire gwakwa. Ĩĩ ndũiguaga akiugĩrĩria. Ĩĩ. Faruku akiugĩra agĩta Gachagua mũjinga ile mũjinga mũkabira rĩ, akaichukua aramwĩtĩra mwena ũyũ. Nĩkĩ gĩathire ira mbere? You know, ndĩreciragia kĩndĩ kĩoka nĩ mũgũcokanĩrĩra maybe mwambie kwaranĩria tondũ ndaiguĩte okay kwĩ mũcemanio wathiĩtwo nĩ some of the leaders a Mount Kenya makiuga nĩwe rĩu gacĩra ka maendeleo nĩwe gacĩra ka you know Hĩndĩ ĩyo rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ngia yarĩ igũrũ ya gũtũgayania. Tondũ angĩkorwo riarĩ riarĩ mũrĩ na deputy president rĩ, korwo ũguo mekire warĩ ũndũ wĩna kĩhoto na ũtheri rĩ, tũngĩetirwo ithuothe tũthiĩ Nyahururu. Nĩ matiathire Nyahururu? Nĩguo mathire kugĩra. Nĩkĩ gĩatũmire tũkorwo tũtarĩ ithuothe? Eh? Okay. Rĩu makunyanaga, makunyanaga. Kũrĩ andũ twekĩrirwo rũri. Okay. Arĩa angĩ nĩ a East, nao magĩkunyana, magĩthiĩ Embu, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩrĩo njama ya kũbuta deputy president yathondekagwo. Rĩu koguo gĩthagathago gĩkĩ ũrona gũkũ Gĩkũyũ-inĩ nĩ kĩa Ruto, tondũ ũguo twamũthurire tũrĩ aingĩ ũguo, tũkahũra kura icio, twatuĩkire magerio harĩ we, tondũ nĩ onire no tũcihũre against. Rĩu koguo no nginya tũikare tũtarĩ hamwe. Ĩyo nĩ deliberate ya gũtũgayania. Na nĩ ũiguaga ngiuga niĩ ndĩmuonagĩra kũraihu mũno. Nĩwe ũrahiũria ndama ici? Ĩĩ, nĩwe nĩ president. No rĩmwe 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 rĩ, he maũndũ mũndũ onaga tarĩ kũrota. Tondũ ndũngĩthiũrũrũka bũrũri ũyũ ũkĩraga andũ Gachagua nĩ mũkabira, ũrathiũrũrũkire akũhoera kura hĩndĩ ĩyo wakĩrĩ mũgĩkũyũ. Eh? Ndũmenye nĩwe wĩna wathe, nĩwe wĩna thĩna. Tondũ Rĩu ndũngĩ blame Gachagua. Gachagua aragwĩkĩire campaign ũrĩ mũkabira, rĩu ũngĩambĩrĩria gũtwĩra nĩ mũkabira, andũ nĩwe marona. Eh? Ĩĩ. Kũratuĩka nake aragia ũhoro wa mũrima. Ĩĩ. Gũtuĩkaga atĩ aragia ũhoro wa mũrima. Ke ngwĩre, Gachagua nĩ akwaria ũhoro wa mũrima, onani nĩ njaragia, tondũ nĩ ndonire ndama ĩyo ya gũtũharagania. Agacoka akaria ũhoro wa payslip. Payslip ĩrĩ mũrima, gĩthomo kĩrĩ mũrima. Eh? Aragia maũndũ ma andũ a Kenya, no akauga atĩrĩrĩ, rekei tũthiĩ tũrĩ ha Twĩ hamwe. Twĩ hamwe. Maũndũ marĩa atetagĩra ti ma mũrima, aca. Njuga atongoria mathiĩ mĩcemanio makauga ũguo woiga, huyu mjinga, huyu mkabila. Ndaiguire atĩ arathire kwendia mandathi Amerika. Ĩĩ, ĩkendie agoka na mbeca. No rĩu rĩ, nĩ ũtongo Rĩu nĩ andũ ahotererie. Mheshimiwa, Atuĩkire ngakama, matioĩ matioĩ. Reke ngwĩre, kũrĩ Ngai atĩ matu-inĩ. Gwatuĩkĩte nĩ aheo mĩeri 2. Kũrĩ Ngai matu-inĩ. Gũtirĩ mũndũ waninĩtwo ta Rigathĩ. Ũgeciria nĩ wamũnina, nĩ wamũtunya gĩtĩ, nĩ wa rĩu arĩ harĩa thĩ, rĩu ũmũrangĩrĩrie. Na rĩu watigirwo na Rigathĩ nĩkĩ we na Ngai na agacoka. warĩ mũrata wa Ruto mũno? Ngai agacoka akamwambararia. Nĩkĩ gĩathire na what happened? Wathiĩte na Rigathĩ One, niĩ Mheshimiwa? niĩ ndangĩnjĩta anjĩre Rigathĩ nĩ mũru, tondũ Rigathĩ nĩ ndamũĩ mbere ĩyo na nĩoĩ nĩ ndĩmũĩ. Ĩ koguo niĩ ndangĩnjĩta. Ũngĩcoka ũnjĩre atĩ nĩ kũravutwo Rigathĩ, niĩ ndingĩtĩkĩra. Ĩ? Na niĩ ndirĩ tagi ya thogora. Na ngĩiguaga kwaheana indo njega we na mheshimiwa nawe ngĩiguaga indo cia Niĩ ndirĩ mũndũ ingĩendia mbeca onawe, onawe tarĩ wa gwitũ, tiga ũcio wa gwitũ, ti mũndũ ingĩendia mbeca. Niĩ gũtirĩ mbeca nyingĩ cingĩtũma njĩke ũrĩa ngoro yakwa ĩtarenda, kana ũrĩa ndĩrona ti wega, kana ũrĩa ndĩrona nĩ bitina. Ĩ? Ĩĩ. Ũkĩreka mũtongoria president, ũkiumanwo na president ũguo nĩ ũndũ wa mũndũ ũtarĩ na gĩtĩ? Atĩrĩrĩ, niĩ na twaumanĩtwo mbere, niĩ na kwa Rigathĩ nĩ athikĩrĩirie, angĩaumĩte tene. Okay, ndangĩaumire nĩ ũguo, no niĩ nĩ ndonire tene. Niĩ nĩ ndonire mbere ya Rigathĩ akĩgeria Gũkũgayanio. Gũtũgayania. Niĩ nĩ ndonete mbere ya Rigathĩ, ona ngamwĩra niĩ ndanjaragĩria, tondũ agĩka maũndũ ta macio ma waganu ndangĩnjĩra, tondũ niĩ niĩ ona nĩ ndamwĩrĩte, ngĩmwĩra, "We mũnene, nĩ ũratũgayania." Akĩnjũria nĩkĩ, ngĩmwĩra, "We rĩ, mwanake ũyũ witũ wĩtagwo Ndĩndĩ Nyoro rĩ, nĩ ũramũhe ndege, ũkamũhe mbeca, ũkamũtũma bũrũri ũyũ athiũrũrũke athiũrũrũke, na aigĩtwo igũrũ mũno Ndĩndĩ mũno, nginya nĩ aragĩrwo mũgeka kũndũ kũmwe, agĩragwo ndege-inĩ na akagĩrwo ngari-inĩ, akaigwo igũrũ mũno." Ngĩmwĩra, "We rĩ, ũrenda rĩu ithuĩ gwitũ tũtuĩke kũrĩ andũ a Ndĩndĩ na nĩ kũrĩ andũ a Rigathĩ already, rĩu nĩ twa ekaga ũguo, 'Jane, Jane, what do you take me for?' Na agĩkana. Akarega biũ. Akĩnjĩra, ĩhĩ, niĩ ndiĩkĩte ũguo, niĩ ona ndĩndĩ niĩ rĩ, ndirĩ ndamũhe mbeca. Ngĩmwĩra no kũrĩa athiaga harambĩ nĩ akoragwo na mirioni yaku kana igĩrĩ, ĩ ũrĩa tũiguaga nĩ aruta yaku kana igĩrĩ. Akanjĩra aca, niĩ ndĩ ndĩona nĩwe mũndũ ũrĩa ndĩratũma na mbeca, akanjĩra ndige kũmũne. Tũgĩ o tũgĩka campaign, ngĩmwĩra akorwo tiwe rĩ, now call them to order, tondũ rĩu nĩ tũroneka. Rĩu nĩona niĩ ndamuona rĩu, koguo rĩ, akĩbanga ũndũ niĩ ndĩmuonire tene, koguo niĩ ndangĩbangĩra ona ndangĩnjĩra, tondũ already nĩ ndĩmuonete na ngamwĩra nĩ ndĩrakuona. Ĩĩ. Ici ino, mheshimiwa, ino atongoria andũ maroria atĩrĩrĩ, thiritũ ici mũndũ nĩ agaciĩhoka rĩngĩ? Nĩ tondũ ta rĩu rĩ, wauga metho mathiaga ndege mwena mũnene. Na mũmbunge wa Manyata Mũkũnji, no thaa ici marombũrithio ta kĩrĩa ta cia gwathiaka. Rĩ ndiakwĩra itiĩkĩenda kũrĩa mbũri yugaga. Mwana ĩranunga mbũri. Ĩĩ, kĩenda kũrĩa kana kayo yugaga karanunga mbũri. Tigĩenda kũrĩa kana kayo yugaga karanunga mbũri. Rĩu tũu tũranunga mbũri, no nginya tũhũrwo. Na nĩguo nĩguo andũ nĩ mehakire mũno, kana nĩ makana mũno na Ruto hĩndĩ ĩno ya campaign ya 2022. You know we trusted him, we did everything possible. Nĩ twamũtrustaga, ona policy ũrĩa aragia rĩ, aragia maũndũ ũraigua nĩwe wĩna anja ya mũico ya mathĩna ma bũrũri ũyũ, eh? As opposed to what he did. Koguo twamũsupportaga tondũ nĩ tũraigua, na nĩ ngwĩraga niĩ ona nĩ ndamũririe ũhoro wa youth ĩno, eh? Ngĩmũria, youth ĩno rĩ, ta njĩra mũbango ũrĩa wĩnayo, wĩnaguo, tondũ anake aya nĩ magũgũthura na airĩtu nĩ ũgũthurwo na nĩ ũmahete mwĩhoko mũnene mũno. Njĩra ũrĩa ũrĩ na mũbango ũrĩkũ. Ah, akĩnjĩra, Jane, hawa tutawapanga. Rĩu rĩ, ĩyo ndĩakĩrĩ anja njiganu, no ndakiugire atĩrĩ, no gũkorwo no mũbango mwega ũkĩrĩ policy-inĩ. Rĩu nĩ waya arahĩrithia, akiũragaga amwe, akĩtwĩraga tũtimarerete wega. Ĩĩ, nĩ ũrona mũndũ ũcio tarĩ we twathurire kweri, nĩ nyonaga ta anjĩnjirio. Ciana mũcirekereirie borithi na borithi itithiaga kũrera. Ah, ini ini ini. Bruce, mheshimiwa, thirikari nĩ kũruta wĩra atĩa? Atĩrĩrĩ, mwanake kana mũirĩtu werĩire wĩra rĩ, agacoka akona ndũrĩ na kaũndũ ũrabanga. Nĩ anake aya na airĩtu nĩ kuona maronire gũtirĩ na future, tondũ nĩ aragia ũhoro wa industries, industrialization. Korwo nĩ kũrĩ na industries, ĩyoneke atĩ ũhoro ũcio nĩ nĩ awĩkĩrĩra, andũ no mone kũrĩ kĩndũ metereire. Rĩu no thabarĩ, no thabarĩ, no thabarĩ na irumi na kwĩhũra gĩthũri. Andũ mararigwo atĩrĩrĩ, ona hĩndĩ ĩrĩa tũkwaria ũhoro wĩgiĩ opposition, rĩu rĩ, opposition nĩ thirikari-inĩ, nayo thirikari nĩ atuĩka opposition. Nĩ ũrona ũguo, tondũ ta rĩu rĩ, ODM nĩyo yoĩkaine nĩ opposition, Raila Odinga e thirikari-inĩ gatagatĩ, a mheshimiwa Jane Kihara rĩ, maoĩkaine nĩo wa thirikari gatagatĩ. Thaa ici nĩo nĩo opposition. Marahĩrithio. Nĩkĩ wĩra ũkũrutĩka atĩa? Wĩra ndũkũrutĩka, tondũ rĩu nĩ hĩndĩ andũ makũmenya atongoria, na ndiũĩ nĩkĩ gũtũma nduĩke atĩ rĩu nĩ hĩndĩ andũ makũmenya Raila akoragwo arĩ weũ. Raila gũtirĩ thirikari ataingagĩra kuma ya Moi, eh? Ona ndarũgamaga athurwo Raila, arũgamaga akĩmenyaga kũrĩ ũndũ ageka aingĩre thirikari, eh? Rĩu gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo opposition. Opposition nĩ ithuĩ twĩ thirikari-inĩ, ithuĩ tũraikara kuo, eh? Na kũgũrũ kwa UDA, no gũtirĩ ũndũ UDA ĩreka mwarĩkanĩire. Rĩu ũkaigua ya kũiria ngoro. Ndiũĩ ũkuga atĩa, briefly tũgũkĩamba gwĩkĩria Ndathikĩrĩria Beatrice Arachi, mũkoragwo nake mbunge? Ĩĩ, tũkoragwo nake. Ndaiguire akĩaria akiuga, "Inyuĩ andũ a Western, inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩna kura iria nyingĩ, tigana na andũ aya meĩtaga mũrima. Andũ a mũrima ona matingĩmuona." It is like kai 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 tũrĩ ehotorere nĩ kai kai tũrĩ ehĩtĩre. Ũguo nĩguo. Tondũ these are members of parliament. Ũguo nĩguo ĩyo nĩyo kandi ya Ruto, no ndĩraruta wĩra tondũ arenda gũtũcokia harĩa matũigĩte na Raila. Nĩũĩ no marĩ hamwe arĩa maugĩte 41 against 1. Rĩu no marenda gũtũcokia. No rĩu andũ othe maraugire nĩ Agĩkũyũ, andũ othe maraugire nĩ Agĩkũyũ. Ko ũtaronire former deputy president manyitana na Kalonzo na Wamalwa na mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i? Ruto akauga atĩrĩrĩ, oneo nĩ ngurubu ya ũkabira. Nĩtũraugire ũguo atĩ wachana na hawa kabira we marĩ na Raila rĩ, ĩyo ti ũkabira. Ĩyo ti ũkabira. Kũnyitithania bũrũri. Ĩ, kũnyitithania bũrũri. Ĩ, no ũrakĩnyitithania bũrũri ũtigĩte andũ aingĩ mũno nja. Ĩ, tondũ ithuĩ ndiũĩ ũgatũruta kũ. No ĩno nĩ kandi ya Ruto ya tene. Ti ũndũ ũrokire o ũguo ghafla kana kĩ. Ĩno nĩ kandi arĩ nayo ya tene. Ruto nĩ endaga running mate wĩtagwo Geoffrey Rigathĩ Gachagua, no nĩ amenyaga mũico kabitha akenda deputy president wĩtagwo Kithure Kindiki. Ĩyo nĩ calculation ya Ruto. Na niĩ ndakwĩra nĩ onaga, nĩ ndĩmuonaga, tondũ ona harĩa twarĩ na ga stand off tũkĩmũpiki harĩa wĩragwo twararire tũgĩcirana tũgĩikia kura kau no ka- no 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 o kamũthako gake ekĩrĩte hau nĩgetha erage andũ atĩrĩrĩ, ona Agĩkũyũ matiendaga Rigathĩ, mendaga Kithure Kindiki. Kamũcoro karĩa ndũĩ ndarĩ oho. Ona tũgĩiki ona tũgĩiki ona tũgĩikithio kura twerirwo itigũtarwo, na ũkarigwo tũraikia ciakĩ, na igaikio na tũtinerwo nĩ cigana. Ithuĩ twaikia twĩ hau no tũterĩtwo rĩ, andũ a mohoro nĩ matangatha na kũu nja. Koguo rĩ, kaũndũ kau akũbanga nĩ koima ũrĩa kwendaga koime. Ĩ, nĩgetha erage andũ atĩrĩrĩ, ona andũ Agĩkũyũ matakĩendaga mũndũ ũyũ. Actually ĩyo nĩ mũthako warĩ igũrũ mũno. Rĩu ndĩwonaga hĩndĩ ĩyo tondũ nĩ twacirire mũno na agĩtwĩra rĩu reke tũgĩikie kura. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ erĩte Rigathĩ oke na mũtumia nĩgetha amũtangathe. Rĩu o aya ona ũrona ũguo gũkũ rĩ, nao kũrĩ andũ maramũhũra. Rĩu koguo hĩ, ke ngwĩre, Nĩ mathabu. Nĩ mathabu atarĩire kũnene mũno. Reke twambe tũikirie mheshimiwa nĩgetha tũgĩcokererie tũgĩtirihe ndeto ĩno, na nĩ tũkwaria cia gĩthomo, nĩ tondũ minister nĩ aria ũũ, mũmbunge nĩ auga ũũ, president nĩ auga ũũ, gũgatukanĩrwo. Ona ithuĩ tũkĩrĩ o kuo tũrakĩona, onawe ũrakĩona. Nyitĩrĩra ũguo na nĩgetha tũtwĩkĩrie tũcoke. Thengiũ mũno makĩria. Tũrathiĩ na mbere na kwaria na mheshimiwa Jane Kĩhara, mũmbunge wa kũrĩa Naivasha, na tũrathiĩ na mbere na kũmũrĩka igũrũ rĩgiĩ ũteti mũingĩ ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere wa thirikari na mũng'ethanĩro. Mũng'ethanĩro ĩno yumĩte o thirikari-inĩ, no thaa ici nĩ ta marĩte ciene maratwarwo, ta ici cia gwathiaka. Reke twambe tũikĩrie tũke, ndũkabacie mĩtambo. Ũrerorera Kameme TV. Jumamothi 9 August. Kameme. Kameme kayo kamũingĩ na Kameme TV tũkĩnyitĩrĩra mathaga maitũ tũrakũrehera Mataha Festival kũrĩa Juja Fairlands, kilomita 2 umĩte Juja Town. Nyĩmbo citũ, irio citũ, wago kũihũrĩre mataha. Mataha ma njogu John Njagi Joyce Wamama akũihũrĩre mataha ma minji Kariũki wa Kĩarũtara DJ Dibul mambo itakuwa mzuri kũingĩra nĩ 1500 na mũrĩ andũ atano nĩ ciringi 6000 hũra tigiti waku kũhĩtũkĩra star 672 star 55 hash ũka tũrũmanĩre mataha maitũ. Hwaĩ-inĩ waku ũkirie kwagĩrĩra ona makĩria wĩrorere tabarĩra ya Hũmũka o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 11 nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ, tũkĩaranĩria na ataramu ndeto cararũkũ na ndereti mwaki mwaki ciĩgiĩ kũgacĩrithia mũtũrĩre waku. When you lose hope, ũteaga kĩrĩgĩrĩro. No njohi na nyama na imwe nĩ tũramwĩra rĩngĩ nyama ndune nyingĩ ti njega. Nĩ ũrĩ wona mwanake wa kanitha ũrenda kũhikia mũirĩtu? Have you ever seen that? Erutanagĩria mũno kũ make sure mũirĩtu ũcio every time herũ wĩha. Nĩwagũagũire na nĩguo warĩ roho wanyonagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka. Wanyonagia wendo switi ngaigua ta ingĩgũrũka. Ruo. Hũmũka hatarĩ ũndũ tanganja nĩ gũcanjamũra hwaĩ-inĩ waku mũthenya ũkĩinĩkĩrĩra. Hũmũka na Nonsizi wa Ng'ethe o mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 11 nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook at Kameme TV Kenya, X at Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info at mediamax co ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Oya, ngatho cia mwanya nĩ twagĩcokereria nĩ gũtiriha tũratiriha tũikereka rĩa lala salama twĩna mheshimiwa Jane Kĩhara kuma kũrĩa mwena wa Naivasha. No ũnjĩrĩre kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, kũrĩa kwa X at Kameme TV Kenya, thĩinĩ wa Facebook yakwa nĩ Maina Kĩhumo, na tugaga kwa mwaria gũkĩũra kwa mũkiri kworire tene kĩrĩ ngoro gĩtihotanaga. Reke tũkĩaranĩrie nĩ tondũ maithe maitũ ngwĩraga maingĩrire gĩthaka makiuma na wĩyathi. Tũtiĩthiĩ rĩu gĩthaka ũrĩa mathire, no nĩ atĩ wĩyathi ũrĩa waheirwo nĩ ũcio twĩnaguo ũmũthĩ, thabarĩ ĩrĩa tũkinyĩte ya atĩ mũndũ wothe ena kĩhoto gĩa kwĩyaria na mũndũ wothe ena kĩhoto gĩa gũthoma mwana, na nĩho twakinya rĩu mũheshimiwa, nĩ tondũ nakĩo gĩthomo tũtiramenyania nĩ nakũ capitation gũtirĩ hĩndĩ ĩrĩa yaigana. Actually ona arutani maraugaga atĩrĩrĩ, mbeca ici ciatuirwo 22,000 rĩ, nĩ mbeca nini mũno makĩria kuma hĩndĩ ĩrĩa ciatuirwo, twagĩrĩirwo kuongerera. No nake minister araugire mbeca ici, rekei ndĩmwĩre, ta thirikari no twabondire 16,000 no ti 22,000. Twĩha mũheshimiwa? Reke nduge bũrũri twĩ handũ haceke ta ũguo. Na gũtirĩ mũndũ wĩ mũtwe mwega mũtongoria ũngĩthaka na gĩthomo, tondũ gĩthomo nĩ tugaga rĩu nĩkĩo mũiganania. Rĩu harĩa gĩkinyĩte kũroneka mwana wa mũthĩni rĩu ndagũthoma, tondũ gũtirĩ kĩndũ atacenjetie. Na ndanakwĩra ũngĩona kĩndũ kĩracenjio nĩ Ruto, ũmenye harĩ biacara ĩrahũrwo hau, tondũ we nĩ mbeca na biacara na kĩ. Mũthũkũmi woma. Rĩu tiga basarĩ, nĩ tũheanaga basarĩ. Capitation rĩ, capitation ĩbataire gũkorwo yongereirwo kuma 22, tondũ onawe rĩu gwaku nĩ ũĩ mahũthĩro maku nĩ manene mũno, tondũ nĩguo uchumi ũhana. Rĩu twagĩrĩirwo nĩ kũbanga policy cironania atĩrĩrĩ, ũringana na ũrĩa uchumi ũikarĩte. No ũraga kũbanga gĩthomo, tondũ in the first place gũtirĩ ũndũ wendaga na bũrũri. Niĩ nyonaga gũtirĩ ũndũ wendaga na bũrũri, tondũ Ruto nĩ oĩ kwaria mũno na nĩ oĩ kũbanga ciugo mũno ĩna convincing. Rĩu harĩa tũrĩ. Rĩu ona ndũgathiĩ university ona uma secondary harĩa. Rĩu twacoka primary. Harĩa primary. Ĩrĩa Kibaki augire kuma tuo tu. Ona tukĩmũthura ta rĩu ĩni nĩ njiguĩraga harĩ mũhecimua warĩ minister wanjĩrire o matietĩkagia no kũhoteke. Eh, gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũngĩhotekeka. Eh? Na nĩ kĩahotekire. Eh? Na gũgĩthomwo ciana ikĩiyũra irathi, ikĩiyũra thukuru, ikĩiyũra thukuru. Na arĩa akũrũ magĩcoka ta maruge nĩ waririkana mũthuri wacokire gĩthomo aigua nĩ gĩa tũhũ gĩtirarĩhwo. Ti gĩa tũhũ, gĩtirarĩhwo. Gĩtirarĩhwo. Aigua gĩtirarĩhwo. Rĩu ciana icio nĩcio ici, nĩcio ici arangatirie. Ciana ciathomire gĩthomo gĩtarĩ kĩa marĩhi. Ĩ tondũ anake arĩa maciarirwo mwaka wa 2000. Nĩo you know, Ĩĩ, ĩĩ, rĩu aya nĩo na nĩ andũ ogĩ rĩu andũ ũngĩmahenia. Na andũ aya nĩo ũrahenirie nĩ ũkũhe wĩra. Rĩu nĩ marakuona, marakuonera kũraihu mũno atĩ ndũrĩ na mũbango wao. Nĩ ũkuona mũciari agĩkũhũrĩra agakwĩra we nĩ agĩte mbeca cia primary. Primary. Tondũ reke ngwĩre kĩhumo, mathĩna marĩa marĩ bũrũri ũyũ, kũrĩ maũndũ Ruto arauga andũ makaigua ta makũira ngoro. Tondũ ũraria maũndũ mena kũu, maũndũ manene mũno. Na andũ haha matirarĩa. Mũndũ ndarahota kũhe ciana irio. Kibanda gĩake kĩrarĩirwo kĩrathira. O mũndũ akoragwo thimũ ĩno ingĩkũhe, ingĩkũnengere thimũ ĩno ũthome message iria irĩ ho cia mathĩna marĩa makoragwo na andũ. Rĩu nĩ kuga ndũrameciria. Mwana ũcio rĩ, aga gũthoma rĩ, ũkamũtua, wamũtua kĩ? Eh? Rĩu tũrarera njangiri tondũ mwana aga gũthoma. Oya. Eh? Agũtuĩka o mũitũ. Agũtuĩka o mũitũ. Eh? Nĩ mbeca gũtarĩ kana airĩtu. nĩkĩ nĩkĩ kĩratũma na nĩkĩ nĩ gũsabotajwo ODM ĩrasabotage thirikari ĩ thĩinĩ tondũ nĩguo atongoria aingĩ maroiga maroiga mũndũ gwĩtwo Mbadi nĩ angĩra consultete gũtige kũgĩa na ngagambo arauga ũũ ũgamba wa education minister ũgacoka ũkaigua ũyũ nake wa treasury augire ũũ, president nake agathiĩ akauga ũũ. Ndaiguire nake Kindiki auga atĩrĩrĩ, nĩ tũkũmenya kũrĩa mbeca ikuma. Eh, gũsabotage rĩ, no nĩ kwaria ũhoro wa ma rĩ, nĩ tondũ rĩrĩ mangĩrauga atĩrĩrĩ, ĩhĩ kũrĩ na mbeca, ũyũ nĩwe ũtoĩ, no ũcio nĩwe ũrĩ riko. Nĩ mbeca-inĩ. Kũrĩ hĩndĩ gwekire ũguo rĩmwe tene, thirikari ĩgĩkorwo ĩna mathĩna hĩndĩ ya Moi. Minister wa mbeca arĩ Simeon Nyachae. Agĩthiĩ mũcemanio warĩ Mombatha akiuga thirikari nĩ haru. Moi athũkire nginya akĩmweheria ministry ĩyo. Ngwĩciria nĩ kũmũbuta kana nĩ kũmũcenjia, ndiũĩ ũrĩa ekire. Rĩu ũyũ nĩwe ũrĩ riko, nĩwe ũĩ gũtirĩ mbeca. Na nĩ wamenya arokire arĩ expert. Oya, ĩĩ nĩ expert ma donate. Tũtiaheirwo marĩ expert. Okire arĩ expert. Acoka etwo mbunge. Mbunge nĩ kuaheanĩra ũhoro ũcio. Hĩndĩ ĩyo rĩ, no ũkorwo arenda kuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũkĩheana mbeca rĩ, mũtuongongerere tondũ Gũtirĩ. Tondũ gũtirĩ. Rĩu ũcio nĩwe ũraria ũhoro wa ma. Rĩu aya angĩ othe rĩ, nĩ kũgemereria. Nĩ kũgemereria maragemereria, tondũ nĩ maranyitirwo karakara. Rĩu ndakwĩra, Mbadi nĩwe ũraria ũhoro wa ma. Gũtirĩ na mbia. Gũtirĩ na mbeca. Na niĩ nĩ ngũririkana Rigathĩ akiuga. Akiuga bũrũri ũyũ ndũrĩ na mbeca. Augĩte reke muone gũgĩkinya July. Gĩake nĩkĩo ima. Ndiũĩ kana nĩ wonire handũ augire ũguo. Ĩno thirikari nĩ ĩra collapse. Tondũ nake atonya, ndaikarire thĩ na experts, arĩa etaga experts kana advisors, mamenye ũrĩa magũthondeka uchumi. Nĩ tondũ nĩguo augaga. Uchumi imeharibika, tutatengeneza maũndũ macio mothe. Ndikwĩraga maũndũ marĩa mothe augire nĩ mwatekaga. Tũtirĩ tuona agĩka ũndũ wa gũcokia uchumi. You know, Mwesh, tũcokio hĩndĩ ya Kibaki. Tondũ o ũguo woiga 2002 Kibaki aingĩra, ĩyo nĩyo yarĩ order ya mbere ngwĩciria. Ya gĩthomo gĩtarĩ na marĩhi. Then from there tũroka Uhuru wa Kenyatta. Atĩ mũciari wothe ũgũkorwo na mwana mũciĩ anyitwo. Ĩ, anyitwo. Gĩthomo kĩrarĩ compulsory, free na compulsory. Na ũmenye kĩrĩ, no, noguo kĩ-, noguo kĩ-, noguo kĩbataire gũkorwo kĩrĩ. No rĩu ũngĩthiĩ icagi-inĩ na mataũni, ciana irĩ kũu ciremetwo nĩ gũtonya kanitha. Iremetwo nĩ gũtonya thukuru. Na thaa ici nĩwongere nĩwaiga gũtirĩ mbeca actually mũrigo nĩ ũkũritũha ũkũritũha. Nĩ ũkũritũha mũno. I don't know, do you, I don't know what will happen. Ndiũĩ ũrĩa kũrĩthiĩ. Ta members of parliament, what is your Tondũ responsibility? mwana wa What is your role? Mwana wa primary rĩ, ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ ũngĩmũhe tiga gĩthomo. Rĩu irio ndarĩ, tondũ nyina nake biacara yake nĩ yathũkire, gũtirĩ mawĩra. Ndũĩ gũtirĩ mawĩra. Nĩ kwaga gĩthomo. Nĩ ũrera arutani matikaingate ciana. Matikaingate ciana na gũtirĩ irio. O ũguo ũrauga indo ciarĩ raithi hĩndĩ ĩyo rĩ, noguo mwarimũ araigua. Mwarimũ rĩu nĩ gũkomba arakomba. Rĩu nĩ magĩte mũndũ wa kũmũkombithia. Na nĩ ũraiguire gĩthomo rĩu gĩkũhingwo mbere. Tondũ gũtirĩ mbeca cia gũ sustain. Arimũ matirahota kũrĩha. Rĩu rĩ, nĩ mũndũ ũgaikara ũguo ũkauga mũico tũriumĩrĩra kũ? Ndona twathiire tũkiuga mbunge nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũheana mbeca rĩ, ciĩkũ? Ndũĩ ithuĩ nĩ kũ allocate. Na nĩ tũnegenagio tũkerwo atĩ nĩ kũrĩ mũtumia ũcio ndĩraiguire handũ tũrarĩ o mĩtambo-inĩ akiuga mahĩtia nĩ maitũ tondũ nĩ ithuĩ tũbataire kũhe gĩthomo mbeca. Atĩ maũndũ mothe mekagĩrwo mbunge. Ĩĩ. Ndeto icio itwaragwo kamĩtĩ-inĩ ya gĩthomo. Rĩmwe ona nĩ mũtũhũraga mũkauga nĩ inyuĩ mwahĩtũkirie ũndũ na ta rĩu ũndũ ũngĩhĩtũkio nĩ committee na andĩke report rĩ, ĩrehe mbunge rĩ, ĩthomwo rĩ, tũkuga aĩ tondũ Koguo mbeca iraheanwo kũringana na ũrĩa cigana, nĩ kuga rĩu gũtirĩ na mbeca, mbeca nĩ thiru. Na we have got our priorities very wrong. Ndũngĩtwĩra nĩ ũraka kanitha ya 1.2 billion State House, ũcoke ũtũraga ndege igũrũ nake Kindiki gũkũ na empowerment. Yani ũreka maũndũ matarĩ mũbango-inĩ wa plan yaku rĩrĩa watwĩraga rĩ, gũtirĩ handũ ĩrokĩra. Ĩ Hustler Fund no ĩtũire, mheshimiwa? Hustler Fund no ĩtũire? Njĩra nawe, niĩ ndonire last time ndaiguire ũhoro wa Hustler Fund rĩ, ndaiguire nĩ rucĩte birioni 6 na nĩ tũrendwo tũ approve yongererwo tondũ ndĩna matinacokia andũ arĩa moire. No Hustler Fund yarĩ ithako inene mũno rĩũru mũno. Na nĩ wamenya ũrĩa twamĩinĩte. Ĩyo nĩwe kamĩtĩ, nĩwe ndĩrĩ na committee, nĩwe mũico ũka apply ũkaheo ũkaruta wĩra, no wa apply rĩ, ũraheo ciringi 500. Nĩ ũĩ mũndũ ũngĩambĩrĩria wĩra na 500, ndiũĩ nĩ ũrĩkũ ũcio. Gwatuĩka no anga kũgũra kĩrenge kĩrĩa gĩtagwo melon, wahũrange wendie, hihi ũthondeke 100. Ĩyo nĩyo biacara ĩrĩa werĩire andũ. Nĩ tondũ rĩrĩ, nĩ ũĩ ona mwanake angĩũria Hustler Fund aheo 500 rĩ, nĩ to kũrĩa akũrĩa mũthenya ũcio, tondũ ona gĩa kũrĩa ndakĩrĩ. Nĩ biacara ĩrĩkũ ya 500? Ithuĩ ndikwĩraga ona ithuĩ twarĩ atururu, kũrĩ maũndũ tũteciragia wega. Ona inyuĩ no mwarĩte handũ. Rĩu na ithuĩ nĩ ndakwĩra Ruto nĩwe kũheana ũhoro. Tondũ nĩwe korwo augaga Hustler Fund minimum nĩ ta 5,000. 5,000 mũtumia nĩ akũgũra, nĩ akũgũra ndoo na matumbĩ atherũkie na agũre nyanya na endie athiũrũrũkie. Nĩ 5,000 kana aige kabanda ka mũthenya. 500 rĩ. No hĩndĩ ĩyo etagwo, no ũmenye Hustler Fund twamĩ approve-ire arĩ kĩharo akĩmĩ launch. Nĩ ũrĩa arĩ na haraka nayo. Nĩ ũrĩa arĩ na haraka tondũ nĩ ũrĩa amĩgemetie agĩka campaign. Ndirikanaga tweragwo mũnene arĩ kĩharo na no nginya tuge ayes, the ayes have it, nĩ yahĩtũka. Hĩndĩ ĩyo arĩ kĩharo akĩmĩ launch harĩa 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 Railway Garden. Nĩ mũndũ ũrĩ maheni mega mũno mahana ma and very convincing. He mũndũ ndĩraiguire akiuga atĩrĩrĩ na no ngwendaga tondũ mheshimiwa na ti gũkũririkania na ũru tondũ nĩ njũĩ no ũraririkana rĩ twĩna thikũ ta ikũmi tũkinyie mĩaka ĩtatũ kuma hĩndĩ twathire gĩthurano 3 years. Ũguo nĩ kuga matukũ marĩa twatigia nĩ manini mũno na kũrĩ andũ maroiga atĩ wĩra ũrĩa Ruto arutĩte ona Kĩbakĩ ndakuhĩrĩirie kũruta. Ruto nĩwe wĩraga ambunge acio mamumaga thutha ũrĩa magũthiĩ kuga. Nĩwe ũmaririkanagia, o matiũĩ ũrĩa ekĩte, nĩwe ũmaririkanagia. Ndiũĩ nũ ũrera ũtarĩ wa bũrũri ũyũ, no anga mũndũ ũkire kĩroko ũngĩringithania wĩra wa Kĩbakĩ na wa Ruto. Rĩu Kĩbakĩ 100 days, maũndũ marĩa augĩte ma 100 days nĩ arĩkĩtie those 100 days. No ningĩ Kĩbakĩ rĩ, athurwo rĩ, athire obici agĩikara thĩ na ministers yake. Ruto ndetĩkĩtie minister ake. Kĩbakĩ akũnengere docket, we wokaga kũri ũyũ, ũcio nĩwe technical advisor. Ruto akoragwo na advisor matararani ministry kuma mekaga iũndũ theory. Eh? Agathiĩ akanĩrĩra. Minister rĩ, minister nĩ ndeto iria imũkora, yani kũruta wĩra ũgarie itondũ surely why do you have a CS? Ena ũmenyo mũnene gũkĩra ministers arĩa mara run ministries. How do you have a CS there ũrera ũrĩa gwĩka handũ ha kwĩre tũreka? Well, Eh? Na ũrĩa wakwĩra ũrĩa ũkũmwĩra rĩ, tiwe ũrarani. Nĩ kũruta wĩra ũgarie tu. Yani niĩ nĩ makaga mũno tondũ niĩ nĩ ndandĩkirwo tene civil service. Na minister nĩwe policy holder, nake arĩ na technical team, ma directors mathiaga gũtwara result kũrĩ president, kana haha nĩho tũrĩ, kana haha hahana. Koguo rĩ, arĩaria ũndũ ũrĩa wĩho, ũrĩa wĩ angĩaria, president angĩaria ndangĩconoka. Because rĩu aragia maũndũ. Tondũ tũronire minister kĩgĩna uga gũtirĩ mbeca. Ũrĩa tũraigua uga nĩ kwĩna mbeca nĩ mekũmenya. Ĩ rĩu athiĩ kugĩra na kũu atĩ kũrĩ mbeca. Eh? Nake Ichung'wa akauga atĩ nĩkĩ kĩragirĩtie a consult. Yeah, sure. Actually, na nĩguo ndĩmũria kagũtarĩ na mũcemanio ũcemanagio nĩ andũ aya, Bangĩra consultire oke atũhenie. Na tondũ rĩu arendwo oke atũhenie na nĩwe waria ũhoro wa ma. Eh? Rĩu rĩ, kũrĩ na maũndũ maingĩ maragĩkwo moru na andũ nĩ marona, makona ũitangi. Tũrerwo gũtirĩ mbeca, macoka makona ũitangi ũrĩa wĩkuo. Tukigua State House yahũthĩra billions of money, mbeca itarĩ nginya arũki itarĩ budget-inĩ. Nyũmba waka ĩtũire hau yarĩ ya mũthee Kenyatta, eh? Na ndĩraura, tũtiguĩte handũ ĩraura. Woka wamĩtharia, wekĩra billions cia mbeca, na ũmenye hĩndĩ ĩyo ũramĩtharia rĩ, nĩ amba ake ĩngĩ ĩyo ĩtagwo pavilion. Rĩu harĩa ikaraga nĩ mwako mũnene mũno mũno wakirwo. Nĩ ta kũndũ ũgũtũra kana nĩ ta kũndũ gwaku, ndiũĩ nĩkĩ. Eh? Ũgaka kĩũndũ kĩnene mũno nĩgetha ũtharie ĩrĩa ũmĩake werũ. Harĩa twarĩ na economy harĩa yarĩ rĩ, priority ĩngĩ yarĩ gũthondeka uchumi. Ndirauga ndĩgakwo ĩ, no hihi ĩngĩkorwo ĩrĩ ya na kũu thutha mũico mũno. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũrĩhire gĩthomo, hĩndĩ ĩyo nĩ ũrĩhire ndawa, eh? Hĩndĩ ĩyo nĩ wĩkire maũndũ mothe, maũndũ marĩa mothe, tondũ rĩu hau nĩho tũrĩ atĩ nĩ kwarĩ na thĩna ũkwambĩrĩria ha. Why do you have your priorities wrong? Kwĩrĩ na corruption na nĩ tũĩ ũguo corruption ĩno rĩ, tondũ ũriugaga corruption microphone-inĩ, eh? Ti maũndũ nĩ matatũ. Eh? Ũgatwĩra maũndũ nĩ matatũ. Oya. Maũndũ macio matatũ rĩ, korwo nĩ twaria ũhoro wa ma rĩ, nĩwe mangĩnyita. Atĩrĩrĩ. Eh, we nĩwe mangĩnyita macio matatũ merĩ. Ĩĩ, tondũ tũkĩrĩ o gũkũ bũrũri ũyũ na no tũraigua ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ta twĩre ũrĩa mũgwĩka tondũ rĩ mũhecimiwa. Tũtũire na basarĩ iria mũtũheaga na itiganaga tondũ tũheagwo 3,000 inya iheanĩtwo ithano nĩ kĩama. Thaa ici nĩ twerwo gũtirĩ na mbeca. Nĩwamenya tũgũtũra kwanyu mĩrango-inĩ ta mũrũ mũkwenda twĩke atĩa? Ona cio arakĩenda kuoya. Ndũraigua irĩ na cira basarĩ. Ndũraigua CDF githĩ ndĩrĩ na cira. Eh? Tondũ arenda gũ control kila kitu. Na ũndũ ũrĩa arauga arenda tiguo tiwe ugaga. Rĩu erire Raila auge CDF ti njega. Na niĩ tondũ CDF ĩgĩũka ndarĩ o mbunge ĩyo rĩ. Nĩ harĩ na gĩtũmi gĩa CDF. Rĩu araugire ĩtunywo mbunge. Kana nĩ kuona arona ta mũraitanga mbeca maybe. Ehe. Arona atĩrĩrĩ tondũ Jane wa Kĩhara ndaramũ support rĩ. Aheo CDF rĩ nĩ areyaka nayo. Nĩ ahota kũingĩra ground. Eh, ahota kũingĩra ground. Nĩ gũtema nguo. Ningĩ tũmenya tũtũ ũndũ ũrĩa economy ĩhana rĩ, amenye ũrĩa agũtũbanga, agũtũbanga. Na akarigwo ona nĩ atwĩraga, atwĩra we nĩ akoretwo arĩ mũmbunge gũtarĩ CDF na kũrĩ CDF and he knows the difference. But you see, maũndũ macenjagĩria kũ tondũ mheshimiwa rĩ andũ arĩa aingĩ mwĩna o mbunge thaa ici rĩ especially andũ a marika makwa na aya maybe tũtatiganĩte mũno rĩ mathoma na gĩthomo gĩkĩ kĩa you know bomu ici nĩ kũheo Wathomirwo hĩndĩ ĩyo mathoma na mbia cia kũheo Mbia kana cia cia rũni cia rũu igoti. Cia igoti. Ĩni. Then maũndũ maracenjia kũ tondũ these people Rĩu nĩ help help gũtirĩ mbeca. Rĩu ciana itagwĩcoka cukuru, ciana itirathiĩ thukuru, university ndĩrathiĩ, ndĩrenda gũkwĩra matindaga obici makĩrĩrĩra hau. Aciari marĩ hau makiuga niĩ ndĩrendwo mbeca cigana ũna. Ndakwĩra niĩ ndiũĩ kũrĩa bũrũri ũyũ ũrarorio nĩ Ruto. I do not know. Mũtikĩmwĩte mũmwarĩrie, mũgerie muoe manifesto ĩrĩa mwarĩ nayo hĩndĩ ĩyo mũhecimiwa, ũmwĩre rĩu Rĩu atĩrĩrĩ. Angĩkorwo ndakwenda tũcemanie ũrĩa twacemanagia rĩ, niĩ nĩ kĩci rĩu nĩ oire obici. Rĩu arĩ na arĩ na thirikari, arĩ na cabinet ti ithuĩ tũkũmwĩra ũrĩa gwĩka. Eh? Ena advisors. Eh? Na rĩrĩa twaugire nĩ tũkweheria wastage rĩ, akiuga nĩ akũbuta advisors. If anything nĩ kuongerera ongereire. Rĩu maiyũrĩte kũu. Tũtiũĩ mamũ advisaga what. Acio nĩ andũ marĩaga billions. Makĩruta wĩra wa minister. Tondũ CS nĩwe head of a ministry. Eh? Na arĩ na team. Na thabarĩ itarĩ gĩtũmi. Ngwĩraga rĩrĩa waigua auga atĩ nĩ akũgĩa na cabinet. Eh, nĩ acemania na cabinet Gĩthumo. Ũmenye ti ministers mathiaga. Minister athiaga na PS tondũ nĩwe ũkuĩte maũndũ ma that ministry. Nake PS agathiĩ na directors. Now, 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 now. Na matereba. Eh? Na thigari. Mbeca iria ihũthagĩrwo ũgĩtwara cabinet Gĩthumo, ũkĩmĩtwara Nyĩrĩ, ũkĩmĩtwara kũ, ndiũĩ nĩkĩ gĩkoragwo gĩgĩcario. Tondũ wĩna State House. Nayo nĩyo obici yaku. Nĩguo cabinet ibataire gũcemania. Rĩu nĩ rĩu no rĩu ingiuga atĩa? Rĩu mĩaka ĩno ĩtatũ. Nĩ gũtũ own. Yani rĩ Kenya nĩ yaku na andũ acio othe nĩ yaku na indo ciothe nĩ ciaku no ũrĩa ũrĩenda. Eh? Yani wanangi ũtarĩ thĩ ĩno. Andũ mahũtiĩ. Ndĩrakwĩrire anake rĩu wonaga nĩ ũronire ndege 10 ithiĩte empowerment. Rĩu magũraga ndege. Eh? Nĩ ũrĩa mena mbeca nyingĩ. Mũndũ ũrarĩ wa ngari ĩmwe, rĩu arĩ na ngari yake na ya mũka na ya ciana na ya andũ a wĩra, agacoka akagũra ndege. Ũmbũkagĩra igũrũ. Ũmbũkagĩra igũrũ. Mĩaka nĩ ĩtatũ, nĩ tũmĩte ĩtatũ tondũ nĩ ĩtatũ. Tondũ ndukũ ta wiki ĩmwe na matukũ manini. Ngai nĩ atũteithie. You know, at Atiriri, waikara thĩ ũguo mheshimiwa wecokia 2022 rĩ, warora harĩa tũrĩ ugaga atĩa? Niĩ njugaga njiguaga ũru tondũ niĩ nyonekaga nyonaga nĩ ndahũthĩrirwo ũru eh, tondũ nĩ nĩ watũmire henanie nĩ tondũ ũguo waugaga kazi ni kazi nĩ ndonaga nĩ kũrĩ nĩ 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 waikara thĩ nĩ nĩ ũgathondeka mawĩra nĩ ndagwĩtĩkĩtie ũguo wauga pesa mfukoni rĩ githĩ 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 wakĩruta wĩra githĩ ti mbeca wekĩra mũhuko wauga bottom up rĩ githĩ ndia githĩ githĩ ũguo tiguo twaugaga maũndũ macio nĩ ũrona korwo ũndũ mũhingu ti ũndũ mũhingu if anything it is worse ndĩraugire atĩ rĩu ciana rĩ handũ ha kuoywo thĩ ikĩambatagĩrio ũrĩa twamerire rĩ rĩu tũramenjera marima tũkamathika tondũ nĩ moragirwo ũngĩũraga ciana nĩkĩ atĩ nĩgetha mahahũke matige kumĩra ciana ikonererio mũcinga ũguo tũgathika ciana ũmwe erĩ atatũ mĩrongo Kaĩ wĩtigĩrĩte Ngai ũrĩkũ? Eh? Na nĩguo na nĩguo twainaga. Ĩ nĩũĩ nĩwe wakũithagia rwĩmbo? Ngai wakwa Ngai. Nĩwe wakũyaga. Eh? Twathiĩ mahoya. Eh? Athogothania tũkamũthondekera nĩ ũrĩa twamwĩrite. Ngũgũrĩrwo tũkauga ngũrũ tũkamũ Atĩrĩ mheshimiwa. Akahenia atungatĩri ta rĩu agĩa na atungatĩri agĩkũyũ agakũya rwĩmbo rũu andũ makona Ngai thirikari-inĩ agacaini mũkataba na mũtumia ũcio mararuma arehage mapasta Karen makaiyũra hau. Atĩrĩrĩ, eh, kũroneka ta mwambĩrĩirie mbara wĩtĩkĩrie njuge ũguo na nĩkĩo mũrateng'erio nĩkĩo mũtarendwo mũgĩe na mĩcemanio nĩ mũkũhota gũ sustain Kaĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ gũ sustain ithe to ũguo maratũhũrĩra tũreka rĩu tũtigũkĩbanga mũcemanio ũngĩ oke ũrĩa akũraga orage eh? Rĩu mbara rĩu tũtingĩtiga Mũtikũigua guoya? Tondũ ti mbara nũ gũtirĩ ũgakua igĩrĩ gũtirĩ ũgakua kuma rũcinĩ nginya hwainĩ no no nginya andũ maheo ũhoro wa ma because that is true ĩno ĩno campaign nĩwe wambĩrĩirie Tondũ rĩrĩa waregire gũikara thĩ obici rĩ ũrute wĩra rĩ eh, ũgĩtuĩka ũrĩ wa ngari igũrũ rĩ eh, ũgĩcoka ũkĩingata Rigathĩ rĩ eh, Rigathĩ nake akĩribariba rĩ eh, agĩtũhe ũhoro waku ona marĩa mangĩ tũtonaga kana tũtoĩ Mm? But rĩu tũgĩkuona rĩu nĩ twakuonire gũtirĩ gũ sustain nĩguo maugaga ĩthĩ nderirwo agũthira na mĩeri ĩtatũ rĩu kũrĩ mũndũ ũigana Rigathĩ ndagĩka ici tũraria nawe ona arũgama githĩ ndũraigua no ciake naigua nĩ auga kazini haha mambire makĩmwĩta villager andũ othe makiuga ona ithuĩ twĩ villager aramwĩtire mũkabira andũ marauga we are all Kikuyus arauga cousins onire icũng'wa akagatĩirwo eh, ageka ta uyu nĩ mũndũ ũturĩtwo Aramagũtha. Mũkinyĩte haha. Atĩrĩrĩ. Rĩu amagagĩtie Tũkũmaragĩra tarĩ ũragiria gũtirĩ wĩra ũndũ gũtirĩ ũndũ wake mwega no kũmarora tarĩ ũragiria wĩra ũrutĩke. Arakĩgiria nakĩ githĩ mũtiamũingatire mũtireke aikare na kũrĩa arĩ Eh, agĩthiĩ wa mũnyoro mũkiuga wa mũnyoro Gũkĩgĩa ngumo takĩ. Ũkĩmwĩta villager akiuga ama villager Eh, rĩu araugire cousin rĩu ningĩ marauga rĩu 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 nĩwe ũcetaga agenda Tũkĩinĩkĩrĩria ũrona bũrũri ũyũ wĩha Bũrũri ũyũ no Ngai nĩ okire. tũiguĩte atongoria mwĩkoragwo na mbunge makiuga gĩthurano nĩ gĩkaiywo nĩ makongerera kura nĩ tũiguĩte atongoria arĩa mumanaga thutha karĩa mũrũmanagĩrĩra maybe arĩa maumaga thutha Rigathĩ wa Gachagua makiuga nĩ one term nĩ tũiguĩte acio angĩ nao makiuga nĩ two term you know wathikĩrĩria inegene rĩrĩa rĩkuo rĩ ona ti rĩa ũruti wa wĩra nĩ rĩa rĩu 2027 then ũrona tũthiĩte atĩa Ndakwĩra Rigathĩ nĩwe ũcetaga agenda nĩwe waugire one term rĩu nao maroka marauga two term marauga two term Eh, bũrũri ndũrĩ handũ hega na ti tarĩ aragutũka. Ndũĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ hihi handũ haha ti hega acoke harĩa anjie kĩa kĩa anjie kĩanji. Eh, kana ambe rĩngĩ kĩũndũ. Andũ mone kũrĩ ũndũ areka, kũrĩ ũndũ angĩka andũ mone nĩ ahubũka. No rĩu rĩu ndonaga ona ndamenyaga tondũ andũ arĩa maikaraga nake ndĩrenda gũkwĩra. Rĩu to andũ arĩa motaga nao mwaki Voi tondũ nĩ endete Voi mũno. Ndeto iria maragĩria hau nĩcio atwaraga podium rũciũ rwake. Na ũngĩigua ũndũ Sudi auga ũmenya icio ciarĩtio bonfire. Ah. Eh? Rĩu ndũngĩtongoria bũrũri kĩũndũ ta kĩu. Eh? Tondũ korwo o minister o minister o minister no akũhe mathĩna marĩa marĩ ministry yake. Na ũtue nĩ ũkũma address. Bũrũri no ũgĩe na direction. No rĩu nĩwe ũmeraga. Ona acio advisors nĩwe ũmeraga ũrĩa magũkũ advise. Tirĩ mheshimiwa nĩ ũkuona kĩama kĩrekĩka Ĩtagwo- thĩinĩ wa mwaka ũmwe tondũ next year but one nĩ Ndĩkie na siasa. kiugo kĩmwe kĩragwo atĩrĩrĩ ĩyo nĩ dictatorship at the highest level. Rĩu tondũ ndarĩ mũndũ ũngĩmwĩra ũndũ. And I don't think he means well for this country. Na araugire ti mũgũrũki. Araugire ti mũgũrũki na ndekaga atĩ na ndahũthagĩra kĩrĩa. Nĩũĩ ndũkũbatara gũtinda ũgĩtwĩra ndũrĩ mũgũrũki. Na ndiũĩ nĩkĩ nĩ acokagĩra ũguo mũno. I'm not mad. Njokagĩra, I'm not mad. Ndiũĩ nũ ũmwĩraga nĩ mad nĩgetha atinde agĩtwĩra ti mad. Eh? Nĩũĩ nĩ augaga ũguo maita maingĩ mũno. Nĩ tondũ nĩ akoragwo nĩ amenyaga nĩ areka ũndũ andũ mareyũria ai karĩ kĩ gwĩkĩka. Ĩĩ. Augaga I'm not mad. Nũ wamwĩrire nĩ mad? Tahe no ahe mwĩhoko. Tahe mwĩroreri mwĩhoko tũkinyie hau mheshimiwa no tũgwetha mahinda mangĩ ma kwaria. Twĩre youth eh, kumĩra barabara ti kũiganu nĩ kuoya ibandĩ na nĩ tũraigua nacio nĩ arenda gũ skew. Eh? No tũrĩkĩmenya moe ibandĩ IEBC yahingũra registration marĩnjĩcite magaikia kura ũrĩa ũraruta wĩra mamũthure ũrĩa ũtararuta wĩra matigane nake gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Ĩĩ ũguo nĩguo mangĩĩteithia mangĩĩteithia no kaĩ ti rĩrĩ ndirona ĩ niĩ ndirona mĩbango ya kuunganisha Wakenya rĩ nĩ ũĩ Wakenya rĩu nĩ manyitanĩte na manyitanĩtio nĩ mathĩna tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na thĩna andũ manyitithanagio nĩ thĩna rĩu Kenyans nĩ anyitani manyitanĩte nĩ thĩna ona ndũkũbatara gũtinda ũgĩtwĩra Aca. Inyuĩ andũ andũ a pay slip andũ arĩa mũratinio mbeca cia nyũmba andũ arĩa mũratinio mbeca cia SHA andũ arĩa andũ othe rĩu nĩ anyitanu against him. Noguo nĩguo arĩa maikaraga nake matarenda kũmwĩra. Na niĩ tũngĩonana no ndĩmwĩre. No mwĩre ti kwega. No rĩu niĩ ndangĩnjĩta. Aca niĩ niĩ Ruto rĩu ndangĩnjĩta. Angiuga ũcio tigana nake. Nĩaugaga atĩ chana na huyo. Ekaga ũguo chana na huyo. Chana na huyo mjinga. Ta rĩu rĩ ta rĩu rĩ rĩrĩa endete andũ a ndũrĩrĩ ici ingĩ rĩ Nĩraga atĩrĩrĩ, unajua hakuna kitu baya kama kusaidia mjinga. Na nĩ riga rĩarenda. Rĩu kamagatwĩra. Na nĩ nĩ kũmũthekera makoragwo makĩmũthekera tondũ nĩ mũrĩa Rigathĩ amũrutĩire wĩra. Haki hakuna kitu mbaya kama kusaidia mjinga. Unajua huyu mtu Wakikuyu hawakuwa wanapenda yeye. Eh? Mimi ndio niliweka yeye hapo. Eh. Ĩkamwĩta mũjinga. Rĩu mũjinga ndarekaga akome. Amwaga agĩtie nginya Amerika. Nginya ũrĩa arĩ Amerika. Nginya arĩa. Reke tũkinye Mhesh, na no no tũgũgwetha rĩngĩ nĩgetha tũcire mathaa nĩ mathiĩ mũno. Na na thank you. Ngai, nĩ thaa ici ithira. Nĩ thaa 2:30. Tondũ tũtiraria maũndũ marĩa serious, kaĩ thaa ithiraga narĩ. Mahinda nĩ mathiĩ. Na maũndũ nĩ maingĩ mũno makĩria. Tondũ no tũkwenda kũmenya ũrĩa ta opposition na inyuĩ mũreka nĩ ithuĩ, tondũ nĩgetha ona gwathuka gũtigagĩthũke guothe. No nĩ tondũ wa ihinda no tũgũgĩ no no ngũgũcaria rĩngĩ nĩgetha tũgĩcire. Ngatho cia mwanya. Thank you nĩ gũkĩnjĩta tũteretange. Maũndũ maya nĩmo tũthiaga tũkĩraga andũ na kũu barabara. Rĩu nĩkĩo maragagata, nĩkĩo matarenda, tondũ matirenda andũ mamenye kwĩna thĩna. Arenda ũrĩa araugĩra harĩa. Koguo njuge nĩ wega nĩ gũkĩnjĩta na no tũrĩgĩcira na andũ nĩ mareyonera. No andũ mahoe na magĩe na mwĩhoko, ũndũ gũtirĩ mbura yuraga na ndĩkĩe. Ona ĩno no ĩrĩkĩa. Ĩĩ. Thank you. Okay. Wega Mahesh. Thank you. Thank you mũno makĩria tuma na Mheshimiwa Jane Kihara, mũmbunge wa Naivasha. Erika kũrara cero mũthenya ũngĩ. Mũthenya gũthiĩ igoti-inĩ tũgũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra na cira ũcio, tũkĩigue ndeto ĩyo ũrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtwarithio, kana nĩ egũkorwo agĩrwo etĩke cira kana cira ũcio nĩ ũkorwo ũgĩgĩteanĩrio. Tũgakwendithĩria ũhotani na mahinda mega. Thank you. Asante. Thank you. Na tũkwamba gũthiĩ thĩinĩ wa rũgambi na nĩgetha tũke rĩu tũcire na ũhoro wĩgiĩ ũtongoria wa marũngo kana wa mahinda. Nĩ twaima Alpha, gĩthomo, nĩ tondũ rĩu aya nĩo mekuo thaa ici. Ambotia na Gen Z nĩ mararĩkirie.